Mwiroreri wa Kameme TV goya mweke ogugeithie na ngunyiti ogeni thiini wa tafarira ya kwifanga na kunyihia hwai ya Kengei Live. Na muthenya wa umuthi ari muthenya wa Jumamothi niguo tukoragwo na maundu maingi maria tukuhaririirie. Ni njui ikoretwo gire kiumia kina maundu maingi, kiumia kiri kiuteti maundu no mekikite, ugima wa mwiri maundu ni no mekikite. Tukoretwo tukirora maundu maria maingi muno mahanikite kiumia giki. Na nikio muthenya wa umuthi tuikagiria, muthenya wa umuthi tukaria, na muno muthenya wa umuthi turongoragiria gwaka micii itu, kurehe thayo micii itu, ni amu thiini wa mucii niguo kuma maundu maria mega. Riu ni ngwenda woe giti giaku kana hari ugiikarite riu utege matutambawa, ni amu turenda kugayana nawe ugi waku na maundu maria tukorwo tugitaririo ni ataramu aitu. Tukoria ciuria no ririkane twandikaga ciuria kugerera Kengei muthe@gmail.com. Kuu nikuo ciuria ciukaga na nicio tukoragwo tukiuria nao pastors aitu na ugi wao magatucokeria nigetha tuhote gwaka mucii murumu, mucii wina muthingi mwega, na aria mareriria kuingira thiini wa mucii nao maingire mucii matuite itua rega na irumu na mena ugi wa kumenya ni ha maraingira. Riu ni nyendaga kwihoya ukahurira andu 5 andu 6 ukamera tafarira ria njega ya gwaka micii, tafarira ria njega ya kuhigania ni undu wa micii. Riu ni hindi ya kura nie jitagwo muthe Kengei na nituko tugitwana hamwe nawe. Riu nituko tukinyita pastors aitogeni, Pastor Jane and Pastor Julius, nigetha tuthi na mbere na ndereti iria twakoretwo nayo ha muthenya wa Jumamothi. Nitwakoretwo tukiaria uhoro wa investment kana gwibanga kibeca family na tafarira yo tutiahotire kurikia tondu yari ndaihu na ndaya. Riu tuguthie na mbere na ciuria iria mwakoretwo mukiuria nigetha pastors matucokerie, na umuthi no tugukorwo tugithie na mbere na ndereti yo ya kwibanga kibeca kana financial investment thiini wa micii. Ndukehere hau, ndukenyenye mutambo, guku ni gwa Kameme TV. Mwirori wakwa nyendete muno ngwiraga ndeto njega ni iria njarie na ndeto njega ni iria heane, no tondu tukwenda gwaka thayo, na thayo wambiriria mucii ukamenyaga thayo ukuhunja nginya bururi-ini, na ona twacokereria makanitha-ini thayo uyu noguo uguthie na mbere na kuhunja makanitha-ini. Twacokereria tondu niguo tunyitaga pastors aitu ugeni nigetha tugathie na mbere na ndereti njega iria tuhariririe utuko wa umuthi na makagana na ithui ugi wao uria menaguo. Riu ni ngwenda na gitio kinene mujitikirie nyite ugeni my pastors, Pastor Jane and Pastor Julius. Pastor Jane, hi, how are you? You look so nice. Thank you. Karibu sana Pastor Julius. Yes, sir. How are you, my brother? Wow, you guys are looking awesome. Thank you. Ni muhana wega muno. Karibuni. Asante sana. Yes. Natugakena. Ni mukenete? Nigukuona we mwega. Ona ni ndakena kumuona muriega, mwina thayo no gima mwega wa mwiri. Mucii kwanyu kwerwo atia? Mucii gwitu ni kwega muno. Tuonete Ngai na njira nene na tugaikara na thayo wake. Yes. Pastor Julius. Yes, sir. How is ministry? Ngai ni atuikite wega. Yes. No twathi na mbere na utungata. Although tugikaga uguo online. Yes. No tuka make sure on Sunday he kiugo gira. Ni ndakuonire Facebook na ndauga no nginya na ngwira tuona ndona mwiroreri ndona Pastor Julius eka kaundu kega, ni njuga no nginya ningi nake oka haha kaundu kau na ithu agatuhutiria akagana na ugi na andu matari Facebook. Ni ndakuonire ukiaria uhoro wa riu tumite D riu twi one he inya uraugire itibati gwika kihiko-ini umuthi ngugwete igire ukuweta igire niguo icio ingi mundu athie no athie Facebook arore. Yes. One ngiga ya bereri ngiga don't embarrass your spouse. Yes. Ni wonaga andu amwe especially atumia ukona rimwe wahota kumwira kaundu wi in the public agacenjia githithi no ko maraka no me atumia ni mahota gu express audio. Yes. Ni ukona undu ucio ni wa embarrass muthuri kana no ko mutumia ni kwenda kunyita guoko na muthuri
mũkaringa guoko na mwĩ in the public ĩyo ĩtagwo embarrassment he kaũndũ kangĩ ĩtagwo exposing yani ndũka expose hitho cia mũciĩ waku angĩkorwo mũthuri waku nĩ ang'orotaga piũ ndia kwĩra andũ na kũu nja gĩkĩ nĩ kĩng'orotaga angĩkorwo mũtumia waku ndoĩ kũruga wega ndia kwĩra andũ na kũu ĩyo nĩ ĩtagwo embarrassing na tũu tũngĩ mũndũ athiĩ ethe Pastor Julius nigetha ahote kũmenya. Thank you so much. Nĩngenaga rĩrĩa ndĩrakũbuata tondũ nĩngĩaga na ũgĩ mũingĩ mũno nigetha tukahota gũtwarithia tabarĩra. Pastor Jane, ngatho nyingĩ mũno kuma kũrĩ andũ nĩ tondũ wa tabarĩra twarĩ nao haha mũthenya wa Saturday twaragia ũhoro wa investment kana ũrĩa tũngĩigithia mĩciĩ-inĩ na ũrĩa tũngĩkorwo na biacara njega na mũciĩ ũrĩa kũgĩa mbia kana thefo ya mũciĩ na tũgĩtĩkanĩria Pastor Julius atĩ mũciĩ wĩna mbia ona thayũ nĩ ũkoragwo nĩma. Yes. Mbeca ciũkaga na njĩra igĩrĩ nĩguo nĩ cirehaga thayũ na njĩra ĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa mwĩbangĩte oguo tũramateithia kwĩbanga atĩ mbeca cingĩũka mwĩbangĩte-rĩ ona andũ nĩ matuĩkaga kĩndũ kĩmwe to mũkona he kaũndũ tũrageragia gũkinyĩra twanyita nĩ ta relay ũrĩa mũndũ athiĩ akĩneo gĩkamũtĩ ũkona nĩ mwohotana no cingĩũka nyingĩ mũtebangĩte nĩ ciũkaga rĩmwe na waganu ningĩ nĩyo ĩgoka kũmũgiũrania ũguo nĩ twaiguithanĩirie atĩ mũciĩ wĩna mbeca ciĩna ũiguano ciĩna ihikanĩtie mbeca ihikanĩtie na tũkĩrĩkanĩra no nginya mbeca cia mwĩroreri cia mũtumia na cia mũthuri ihikanie nĩgetha tũhote gũgĩtwarana wega twĩ ta family. Andũ nĩ ma requestire na makiuga tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno nĩgetha mahote gwĩbanga financially na mamenye ũrĩa mangĩrutithania wĩra ta family hatarĩ thĩna ona ũmwe na tugacokia ngatho hĩndĩ ĩrĩa we mwĩroreri tũragĩa feedback teyo tondũ nĩ tũramenya atĩ na tũkamenya atĩ nĩ wĩroragĩra na nĩ ũkenagio nĩ ũrĩa twaririe na nĩ twarĩkanĩire mũthenya wa ũmũthĩ tuoka nĩ tũgũthiĩ na mbere na ndereti ya ũrĩa tũgũthiĩ na mbere na kũ-invest no mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgĩkorwo tũkĩrora moritũ ũrĩa mangiumwo kana akorwo mũgiragio gũthiĩ na mbere na investment yanyu hihi nĩ moritũ marĩa mwatonyire thĩinĩ wamo kũrĩ family cingĩraga moritũ-inĩ ma mathirĩ nĩ kũrĩ family cingĩraga moritũ-inĩ ma ngombo na gũtahwo na ikaremwo kwambĩrĩria mũthingi wao wa investment maũndũ macio nĩmo tũgũkorwo tũkĩrora pastors tũtanaingĩra thĩinĩ wa ndereti mũno he mũndũ ũratũmĩte message akauga ngombo na mathirĩ itũire macoketie thutha nginya nĩ mendirie mũgũnda magĩthiĩ gũkombora taũni nĩ ũndũ wa ngombo kenjuge atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩohaga mũndũ ta ngombo na ona kiuke gĩkiuga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũrĩa ũkombete-rĩ akoragwo ngombo ya mũndũ ũrĩa ũkombithĩtie na maita maingĩ ũngĩaga gũkorwo na mũtaratara mwega-rĩ wa kũhota gũcontrol mbeca icio ciaingĩra-rĩ tondũ ũndũ ũmwe wĩkĩkaga atĩ andũ aingĩ mona ngombo-rĩ tuge nĩ wakomba mbeca ta mirioni ĩmwe wonaga tarĩ ciaku ũkariganĩrwo atĩ mbeca ici cigũkĩte nĩguo cithiĩ investment na ũkona mũndũ nĩanjĩrĩria kũgũra thimũ angĩona nĩ mateng'era ũkaigua mũndũ nĩ agũra gakari angĩ makagũra nguo ona mbeca icio matekũmenya atĩrĩrĩ mategũtara atĩ mbeca ciũke irute biacara na nĩguo tũkaiga atĩrĩrĩ mũtanakomba no mwaka mũikare thĩ mũthuri na mũtumia mwagiri maũndũ marĩa mũtegwĩka na mbeca icio mũtikambe kwanjĩrĩria kũgũra atĩ ũgathiĩ ũgona gatĩ na hau kega ũkaiga kĩtwambe tũgũre gaka no mwaka mbeca icio ciũke gwĩka ũrĩa mwakombire purpose ya mbeca icio okorwo itua nĩ kũrĩma greenhouses ciũke ithiĩte hau itigagere njĩra ĩngĩ tondũ ciaima ona hani ona ciringi ĩmwe yaima yarora mwena ĩngĩ ndĩgacoka koguo nĩ wega gũkorwo na focus ĩyo na gũkorwo na agreement na inyuĩ mũkorwo nĩ inyuĩ gwĩ control mũtigetere mũndũ ũngĩ mena nja tondũ andũ aingĩ maigĩte thirĩ-inĩ makarikĩra mathirĩ-inĩ makaremwo nĩ kuma nĩ ũndũ mbeca ciaingĩra ikaga gwĩka ũrĩa ciabataire gwĩka. Yes, Pastor Jane. Ingiuga mbeca yothe no mũhaka ĩkorwo ĩ ndũme mbeca yothe mũhuko nĩ mũhaka ĩkorwo ĩna kĩndũ gĩtagwo assignment. Makĩria mbeca cia ngombo ũguo Pastor Julius aiga nĩ cibataraga gũkorwo cina assignment. Na hau nĩho andũ erĩ gũikara thĩ na kũbanga gũkaga nĩ njũĩ andũ manakomba mũndũ agĩtanya gũgũthiĩ gũkaga gũthiĩ guo no rĩu nake mũndũ ona nĩ kwanjia gũthũka mũrĩ o erĩ nĩ mũikaraga thĩ mũkanjia kũrania tũgwĩka atĩa nĩ andũ manjagia gũcekacekehia mĩtũrĩre yao
angĩkorwo hihi ũrarĩ na kĩndũ kĩa igũrũ mũno kanjia kũgũithagũithia mũtũrĩre hihi ũraikara nyũmba ũrarĩha 15 kũrĩa nĩ mwakombire 400 nĩ muona biacara nĩ gahorokire nĩ ti ciothe cithiaga wega ũgakĩrana atĩrĩ nĩkĩ tũngĩhĩnjia kĩrĩa gĩtegũtũ affect permanently tondũ mũgũnda kwendia wa mu affect permanently ona mũngiuga kwendia mũgũnda nĩ ngagũra ũngĩ nĩ hinya ko njĩraga andũ atĩrĩrĩ ona ihenya anjia gwĩthara ku reduce kũrĩa kũrarĩ igũrũ we reduce mũtũrĩre waku nĩgetha mbeca cianyu ciote kuoyo assignment ya kũrĩha rũni ĩno. Wow, mwĩroreri ĩyo nĩyo ndereti itũ ũtukũ wa ũmũthĩ ndũkenyenyie mũtambo atĩ ume Kameme TV nĩamu ũtukũ wa ũmũthĩ ndereti itũ ĩhana ũguo gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Shame kwekwe wewe kenere forori wake ukirete nekegela Nemuthekani uri gatũ Kenya handũ ya rũma akwegekaga ũgatheka ũkoneka rĩa gĩturi Dewe ingira maguza itiro gwari. Nau de poje kora na jaga. Na kaenda kwandirira. Poje kuminyita. Akaje agacokora jaga tiyo. Akaguthire batiguru. Ikaingira eke mwena hoyo. Wĩharĩrie kuoneka rĩa gĩturi tondũ mũthee kĩhenjo ndaragũtigithĩria. Na we mana arĩ morotaga mũhuko wakwa. Mira jamanya marauga atĩrĩrĩ. Ũmũthurie mbia karora hamwe. Cungwa ya mũthee kĩhenjo Jumatatũ nginya wa gatano thaa 2 cia hwaĩ-inĩ gũkũ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kenyans are picking up great brands for a few shillings. The Yamaha Crux Rev B retails for 104,000 shillings, but you can get it for a fraction of that by making the lowest unique bid for it today. Tell me what you think the successful low bid will be. Half price? Lower. 10,000? Lower. 1,000? Lower. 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 Take home a brand new Yamaha Crux Rev B for only a few shillings. Simply place your lowest unique bid now. Go to howlow.co.ke or go to paybill 777892. And account number, enter the word bike, then followed by your bid amount and then KTV. Pay 20 shillings to enter. Hurry, bid now. Auction closes soon. How low can you go? Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus. The signs and symptoms are fever, coughing, headache, body ache, difficulty in breathing. The disease can be prevented by regularly washing hands with soap and running water. Avoid close contact with people who have flu-like symptoms. Avoid handshake, hugs, and kissing. Also, protect yourself by covering your mouth or nose using a disposable tissue while coughing or sneezing. If you experience these symptoms and you had traveled or been in contact with a person from a country reporting COVID-19, you should isolate yourself for 14 days and seek immediate medical attention or report to the nearest health center. This message has been brought to you by the Government of Kenya and its partners. For accurate information on COVID-19, dial *719# or call 719. Follow us on Twitter at MOH_Kenya, at spokesperson GOK, at WHO. Usipitwe na habari zozote hapa nchini na za kimataifa.
From politics, sports, entertainment, na hata biashara, everything has gotten better on your favorite newspaper, People Daily. And now, reading PD has never been this easy. For just 10 bob daily, you can read the whole PD right from your phone. Ni rahisi sana. Just dial *550 *4# and get your copy today. And the best news is, no data needed and no registration. Fahamika leo na People Daily. PD, setting the standards for the nation. Powered by Safaricom. Mwirori wa Kameme TV nitwacokereria nigetha tuthii na mbere na ndereti ino yitu na SMS yorona hau ya Kameme TV no wandike ndumiriri na nigutukinyira ona kana utume kiuria giaku kuri kiengeimuthe@gmail.com nigetha tuhote kugia na mwerekera mwega wa ndereti ya muthenya wa umuthi. Pastors kuri andu aingi makoretwo na kimako kuigua ati nigukoragwo na niho tukugite ntukwambiriria nigukoragwo na partnership tukeheria marriage tugatigia business partnership tutekuguraria kihiko giakwa gatagati gakwa na mutumia wakwa. Uhoro cio ni possible ati mukoragwo we business partner wa Pastor Jane na mutigurarie kihiko kianyu. Kejuge atiriri ni possible. Na undu ucio hoteka hindi ya moya biashara yes kindu separate na kihiko kianyu. Tondu ungea biashara ati umioe tari kihiko ni mukumithukia. Na hindi yo wokira kiroko urithia biashara yo tari mundu wandikitwo ni biashara yo na mwina CEO na CEO ni biashara yo yes na mwamihe gitio mukona ni murathi na mbere tari uri he shukuru tukoragwo nayo na etuko ni partnership oko ni responsibility ri ugakora mundu ena responsibility ciake otori ongiroka wira no karuta wira na gitio mathaa maku mawira no mari ofate uko kiuma mawira macio na oko ni kuri horari hore ukarihwo ni biashara iyo no ti kwiyora besha anyhowly tondu hau ni wonaga biashara cia family ikigwa maita maingi tondu oko ni mwene biashara igate account ino ni yakwa anyway kogo uguthio rute besha uri urenda na hau niho biashara andu moka maka agree no ko ni mundu urenda besha kuma wira-ini ucio ri ni mundu agathia getia ta advance oko ni gukomba ri ugakomba kuma biashara iyo no karihaga tari biashara urariha no muingiria uhoro wa muthuri na mutumia ati no aingire hau agwa koya shiringi 50 500 agathie nacio kuria kwenda biashara yo no ikugwa no njugi atiriri muthuri na mutumia no marute biashara partnership ne kure ne thereme magihuthira mitaratara area ifataire kurumirirwo thini wa biashara. Pastor Jane hihi mwena wa mutumia uhoro cio no ukorwo wi no ritu ungithingithia kihiko kianyu gukorwo ati we mwena muthuri no ni partnership muri biashara na mukamekua ta partnership mwe biashara ine ni biashara no moingira ngari yanyu mugacoka no muthuri na mutumia mukiinuka waine. Reke hothe example ito ni hede atu shukuru mutari to akare muta Mr. Kimani niki niguo mutwe wakwa ri wikare we set ati haha ni wira-ini turi koguo ingiuga mwena wa mutumia tutikona thina by the way hari hagira thina no ti ithuiri hari hagira thina ria ndanaigua atumia ingi ni haria mahinyagirio financially mutumia akaiga ndurite wira-ini no ndirihagwo gwiciria mathina maria marehagira atumia ni meri either gutura wira-ini na ndurarihwo kana andu a muthuri ko introducewo vice versa na andu a mutumia kurehwo wira-ini marute wira kuni kuruhajagia kurehe githingithia otherwise atumia mundu angiona ni wira witu mutumia ni ekomitaga na wira ucio gakura na gutire kindu kiega
ta hĩndĩ ĩrĩa mũthuri na mũtumia maiguanĩte reke tũrere ĩno biacara ĩno ĩgũkorwo ũũ na ithuĩ tũrĩrĩhanaga mũcara ũũ na hakwa hatirĩ na ũngĩ ũraicira ũrĩa ũngĩ. Pastor Julius hihi no kohe mwĩroreri ũrauga atĩrĩrĩ niĩ hihi ndanerirĩria kũrutithania wĩra na biacara na mũtumia wakwa na matirĩ mahĩtania ona matimenaine ona matirĩ mbara no agetigĩra haha management ni ya mbeca ri hihi akarora kona rĩngĩ okorwo nĩ biacara mũhingũrĩte no nginya account rĩngĩ ikorwo arĩ imwe ya bengi ngwĩciria hihi handũ hau no hekĩraga andũ guoya hihi kenjuge atĩrĩrĩ success ya biacara ya mũthuri na mũtumia rĩ yukaga number 1 atĩrĩrĩ okorwo nĩ mbeca mũkamenya ici nĩ mbeca cia wĩra mũgacoka mũgakorwo na mũcara agĩkorwo mũcara nĩ mwaiguana no korwo nĩ 10,000 rĩ mwisho wa mweri ke mũthuri ũcio oe mũcara wake mũtumia ũcio oe mũcara wake na mwacoka mũciĩ rĩ mũkaplanĩra mũcara ũyũ no maita maingĩ ona biacara citũ rĩ ukona mũndũ aingĩra gĩkabu-inĩ kĩa biacara akaruta agathia ageka shopping ndekwandĩka tondũ ĩno nĩ biacara yanyu ukona mũndũ ũcio nĩ okĩra ena bata wa ngari akoya mbeca harĩa wĩra-inĩ agathia akagũra ngari no ndahata atĩrĩrĩ biacara ĩno ya gwarĩ nĩ inyuĩ ĩkũ affect koguo njuge kwĩ mũthuri na mũtumia no mũrute biacara hamwe no mũhaka mwĩkĩre mĩtaratara ya kuga atĩrĩrĩ mũcara wanyu nĩ wĩigana atĩa na mbeca okorwo nĩ account rĩ irĩrutagwo atĩa na gũtirĩ mahũthĩro ma okorwo nĩ na accounting metagwo drawings kana cia personal use okorwo nĩ personal use rĩ then ikorwo irarutwo mĩcara-inĩ yanyu na hĩndĩ ũkona biacara ĩgĩkũra na ndĩkagwa otherwise nĩkĩro na tũbiacara tũingĩ agĩkorwo manjĩrĩria tũkagwa tondũ mũndũ araga Twitter rĩ handũ arĩkagia guoko akaruta mbeca iria arenda na hau Pastor Jane agweta na njoke tondũ tũikarĩte ngaigua atumia aingĩ magĩteta rĩ ũkaigua mũthuri ndarenda kũruta kamũcara akaigero nĩ biacara witũ akĩithu tũrakũria kengwĩre rĩha mũtumia waku kamũcara nawe wĩrĩhe kamũcara mwaikara mũciĩ ũguo rĩ ona nĩ ũrĩkenaga mũgĩthiĩ wĩra ũcio tondũ nĩ mũrĩonaga ũgĩkũra tondũ nĩ ũramũkenia nĩ ũramũhe kanyamũ no waga kwĩhe kĩndũ gĩtagwo reward ũrĩiguaga ona ũgĩkua ngoro gũthiĩ wĩra-inĩ ũcio. Pastor Jane kũrĩ atumia mauga atĩrĩrĩ omanogire biacara-inĩ yao tondũ rĩngĩ mathiĩ harĩa mahingũra nduka muthuri egũthiĩ mahingũra nduka rĩ we acomoke rĩu mũtumia akonaga ona akĩrĩhwo rĩ akonaga ta hihi aturitagwo tarĩ ngombo ũndũ ũcio no ũrage partnership ya biacara ndagĩka rũcinĩ tondũ hau nĩho njugaga gĩtĩo nĩ kĩbataranĩte atĩ mũiguithania maya nĩmo mathaa rĩ angĩkorwo mũndũ nĩ kuma araima rĩ tugaga atĩrĩrĩ ta tua wĩra waku ta bengi nĩ bengi ndũngĩingĩra ume ũguo kana corporation o yothe ũngĩũtua ũguo ũhe gĩtĩo wĩ mũthuri rĩ nĩ ingiuga especially tondũ athuri nĩo macomokaga kaingĩ nĩ ingiuga hau nĩ mũkũhota gũkũra no kũngĩtuĩka nĩ mũingĩra mũthuri nĩ hena mũndũ ndĩrenda kuona o hĩndĩ nĩ mũndũ ndĩrenda kuona watigĩrwo wĩra mwisho wa mweri ũgakũria wĩra ũgakora ningĩ no ũrahinyĩrĩrio ũndũ ũcio nĩ ũrarehe thĩna mũno na hena kaũndũ kangĩ ngwenda kuongerera Pastor Julius gĩkugĩte na kũu nĩ gathĩna gaitũ atumia othe hegũka nĩ accounting rĩ he hamwe tũhinyĩrĩkaga nĩ rĩmwe mũndũ nĩ orũrire kĩbuga no kona kĩhana gĩa kĩmwana kĩrĩa gĩ primary no kaũndũ ndaneka rĩu ũgakora hau no aruta ciringi 200 nona kĩbugana mũndũ ũngĩ nehĩtũka na tũcokingi twakana ũkaruta 100 ũngĩ nehĩtũkia na mathaburia ngatũkia mathaburia na nĩrona kĩna bata rĩu nĩngenda kwĩra atumia tondũ arĩ na gathĩna kau tondũ ndamũgeria rĩu thĩna gĩkĩ githĩ citiũkire o gwitũ akanjona ko ciũkire gwitũ citiuma ndarĩrĩre kaigua hacĩtwo rĩu ngĩo nĩ ngũrengwo mũcara ndarengagwo mũcara oya ũkandĩkĩrwo harĩa cietagagwo mũico wa mweri ngarengwo kamũge thaburia ĩno ĩgakĩrugwo mũciĩ mbura no wa mwana I agree no gwĩiga nĩ bata mũno nĩguo mũtikagucanĩrie rĩ eterera kinya mũcara waku ũkaruta kana mũka budget ciana nĩ ikũbatara maburana kwĩna heho na tondũ niĩ mũtumia nĩ ninjũĩ njoroge wa maburana rĩ ndigĩra icio nĩ ninjũĩ ũrendagia iratũ rĩ ndigĩra icio nĩ tũbanjetage otherwise no kũrũgame wega. Pastor Julius andũ ũkũgwetete anga nĩ Pastor Jane ũgwetire ũhoro wa personal interest atĩ niĩ nĩ twambĩrĩria partnership rĩngĩ tũiga nduka ya thibea na mũtumia wakwa no ũgakoraga andũ arĩa othe marehetwo hau nĩ a mũtumia na arĩa marehetwo hau nĩ a mũthuri kana magatukanio no matiguanaga kana me hau niguo na hihi we nĩ wenda freedom
iraihanĩrĩirie na kwa Jane nake Pastor Jane arenda freedom iraihanĩrĩirie na kwanyu. How do we manage that thĩinĩ wa partnership ya biashara ya mũthuri na mũtumia? Kenjuge atiriri he andu mekaga biashara uguo ukona ni ma invite andu a mucii no muhaka o uria judge ni atiriri mitaratara. Yes, mundu ucio ri abateire gutreat ta muruti wa wira wa kawaida. Agikorwo abateire gukorwo agikinya thaa 2 ndagoke kwanjire kuga atiriri we ni uyu uria ni arekiri ati mami ni araurite hwai ajire kuheana excuse hau uguo. Abateire ku report wira-ini o to uria agi report wira ungi na haria hathukaga maita maingiri mawira macio ma kwandika andu a muciiri manjagiria kuona ta uramaingirira hindi ya watuika strict na rimwe weta muthuri no kome tuge mundu ya wandikite imite kwa mutumia mutumia agagukua na mathire riu wainuka muciiri ukona ndarakena koguo tukaiga atiriri angikorwo mutikota kwangirira mugutwita andu acio mwandikite akuma family ri then avoid kwandika andu acio. That is the best way. Yes. Tondu otherwise ni harikaga ukaigua atiriri maita maingi twanona ukona kurikiririo kwa mundu ucio ri angikauma wira ri no ukaigua ndeto mĩciĩ kũrĩa gĩcagi harĩa matukua ta ngombo ona mekĩrithagia nyama ithuĩ tũheagwo mũcere na mboco maũndũ ta macio moka mareherwo na njiri tũrĩaga na ndũramenya atĩ mũndũ ũcio nĩ ũmwete mũcara koguo no mwaka either hakorwo na very serious balance. Yes, kana o avoid kwandika andu acio woe hinya wa wira-ini kuma na nja handu mutekũhutania na andu a mundu hihi andu a mundu matigũkenja kuga ati mahingũrire wira na wira ũcio ndũtũteithagia makĩgire wake. Maũndũ macio ngwĩciria nĩmo mathiaga magathukia ngwatanĩro ya biashara ya mũthuri na mũtumia. Mwĩroreri, ngwĩciria maũndũ maya nĩ maragwaka na ngehoka atĩ maũndũ maya nĩ wĩikarĩte thĩ ũkameciria nĩgetha tũhote gwaka mũthingi mũrumu kana financial stamina ya mĩciĩ. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV nĩ tũracokereria. Shame kwekwe wewe kenere forori wake ukirete nekekela. Cia nä werorera å gä å ka barabara å rä etariä maä nä twekä mä berethi no tå tigana kuona maä ithuä nä twakena må no tå nä watuä ka må gambo witå rä kä ratha tå rä å kaga nginya gwaku itå ra-inä nä getha tå igue mateta na mathä na marä a må ngä korwo mwä namo tå kamoya na tå gatwarä ra atongoria kå makora mawabici-inä na gwakinya nä ihinda rä a gå korwo atä tå tiramakora kana kå mona mawabici-inä tå rä makoraga kwao mä ciĩ-inä nä getha å tungata wa må ingä å korwo å kä gacä ra nä getha må ikari wa itå ra na å rä a wä macinani akorwo akä amå kä ra kä hoto na kä rä a gä gä ake. Na niĩ ngathe ya Nyandarua ngakũrehera ageni magakũhe mwĩhoko tũkarĩrĩria cia mĩikaranĩrie ũgima mwega wa mwĩrĩ na wĩigithia naguo wa gatano o ta mũtugo tũkagwa kĩharo-inĩ tũgebarita tũkainĩkĩrĩria kiumia na thitairũ. Maũndũ mothe nĩ magĩrĩru. Fear, panic, anxiety, our lives at risk. Ministry of Health has confirmed the first coronavirus case in Kenya. Our days changed. Counties, towns, homes, our borders locked down. But not for long. For together, we will reclaim our own. Together, we must unite to fight and protect those we love and those who don't have. This is why we are calling on all corporates and well-wishers to donate to the COVID-19 Kenya Fund so that we can fight this pandemic together. Bega kwa bega, we shall overcome, and together we shall rise. Pop-Pop is an astronaut. Pop-Pop might be the last sound I make.
sibe relevant kai kube mnandi sizimadi. Hey, how are you? Cool, thanks, great to meet you. What's your name? The greatest show ever! Gikeno kinene ni kumenya we uratwirorera ni urakwo ni ndeto eno no pastors hena undu gwenda kuria twakorwo twahutia ni kuga utire biashara ingiandikwo andu a mundu na ithie wega toko ni ngwenda gukiandika my cousins noko ni ngwenda kwandika my brother noko ni ngwenda kwandika ona nie na ukorwo hihi ndi na undu munene ngoro-ini nyandike andu a mutumia wakwa hihi ni kuri biashara cingirutika andu a mundu meho na ituike successful. Ingiuga ni irutikaga na ni cithiaga wega na ngwenda kwariria muno we wandikitwo hi ni your uncle kana ukandikwo ni your brother kana your sister na biashara yo ne ya family yao irutikaga na no wiyakire hau no tuike mundu ukanaga thimu hangigia na maundu meri na mbemwe kwinyihia na baigire gukua wira ucio ta mundu mwandike na baitha tukumenya ati ti wanyu ni wao toko andu maiga no no witu wa my brother no wa family asha no wake na mutumia wake namba inyari kuhegete obosi ciaku ona kana bosi yaku ne your sister kana your brother in law ukamahegete okiao ukinyaga mathaa maria magiriire kugutera uria wagiriire reke njuge bona kienge ikwando mana gutera family cio wira wega muno magakuria wira ucio macungirira ukono e mahinguriirwo kaira kao eta kirathimo mathi na mbere vata ni mundu ucio mwenyewe ni ukuhota kuinyihia namba 2 ni ugwikira kanua super glue ima hau tondu hi amwe mona atuthina agathi kuga na nyina acikori akomire muthuri wake na itigukumana na mutigagikumane however atumia kana thuri maundu ma hau makapotigana inamo inyo ruta iwira oro ngiandikwo wira it works. Pastor Julius hihi athuri aingi na undu mwe na notice athuri aingi matiendaga atumia ao mamenye status yao cia mbeca financial status na watumia ri ni mendete gitwiria ne makoragwo na feeling kare ga kwenda ku own kiria gikiao ni getha mahote gukira matahi na kumenyerera ni nyona kaishu gaka hihi taru mundu ugatiriri nie mutumia wakwa tukoragwo na biashara nake no atinda akaingia kinjira nyandike wiru kana ndimwire next of kin no niguo Rĩu ũndũ ũyũ nĩ issue atĩ mutumia gwakwĩraga atĩrĩrĩ tondũ tũ biacara-inĩ rĩ ũrega kwandĩka will nĩkĩ will nĩ ya bata maũndũ-inĩ kana hihi tondũ nyonaga kaingĩ andũ magĩciria wandĩka will rĩ no ahana ũguo nĩ wahenerio kĩnjuge atĩrĩrĩ ũkĩona muthuri urenda kuhitha mbeca ciake ri ni tondu no korwo he handu arenda go spend mbeca icio ate kumenyeka na nikio tugire twenjire kuga atiriri mbeca cia hikania ri ni ihotaga gwika maundu manene na igakura narua gukira itahikanitie na koguo hindira wita muthuri urahitha mbeca ciothe ri unless ni mutumia tondu atumia angi magituma mbeca ihithwo aya ni aria monaga indo mona kiratu na kukia goro tondu ni amenya muthuri ena bia ri aho akaiga ona nie ri nyona ng'ania gikirona ni ndunguguragira ukona meciria make ni go spend no agikorwo arenda kumenya tondu ni mbeca cia muciiri then we muthuri ni urahitio kiitha mbeca icio undu wa keriri ni wagweta uhoro wa will ando especially gikuyu ni metigite muno kwandika will tondu onaga tari gukua rakua wandika wiru no makengwire ungyu o haria wikarite matuini uguo kana kwa wainga udepend na kuria uguthie na ihoya ritu ni uthie kwa Ngai o hindiro kahuruka ni gicono kinene ukiona family itura iruaga bara tondu umuthi he family
itakorwo no huruko ciarĩ ndongu maithe marĩ atongu no tondũ matiandĩkire kanyamũ rĩ imwana itũraga irwaga na thikũ ici nĩ ona irĩtu nĩ maraingĩra maũndũ macio koguo ngũiga atĩrĩrĩ he andũ mũndũ akinya ũkamenya atĩrĩrĩ wĩna ũgima waku ũkamenya tondũ mũgũnda aka no ngahe kĩmwana gĩakwa kĩa mbere rĩ kendi nyandĩke no matarĩrie tene tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũkahurũka rĩ gũtirĩ mũndũ ũkarehe mbara tondũ mũthee nĩ aririe kana mami nĩ aririe koguo kwandĩka will rĩ ti ũndũ mũru in fact nĩ kwĩharĩrĩria ũkamenya indo ciaku itigathũka wehera otherwise mũndũ mwena ũcio cianange 100%. Pastors hena case ĩrarĩ ho ya mũrata wakwa baba wao nĩ mahurũkire na mami wao na andũ aya marĩ na indo na mwana arĩ ũyũ arĩ ũmwe mwana wa mũirĩtu gũtirĩ kwagĩa ngucanio indo-inĩ ciao gũtirĩ mũndũ ũkĩrĩimaga kĩndũ kwao baba wao ndarĩ marũni ma bengi no indo iria ciothe atigire rĩ mũirĩtu nĩ aremetwo ũrĩa angĩka tondũ gũtiarĩ wĩirũ gũtiandĩkĩtwo will gũtiandĩkĩtwo next of kin mũthuri arĩ na mbeca bengi rĩu mũirĩtu ũyũ arĩaga thĩna mena indo nĩkĩ nĩ hihi hahĩngĩcanĩire na nĩkĩ gĩtangĩkĩka nĩgetha ũndũ ũyũ ndũkanarehere tondũ mũrake invest nĩ ũndũ wa ciana cianyu ingiuga atĩrĩrĩ mũirĩtu ũyũ no ateithio nĩ wakiri tondũ maũndũ ta mau nĩ mekĩkaga maita maingĩ hihi mũciari ategũkĩbangĩte ĩno mũndũ nekuona ndĩrĩ o mũnyinyi ndikwĩgaya no tene akona accident na tũtigakĩhoya ũguo ũrĩa tũngĩra mũirĩtu ũcio nĩ ethe wakiri na wakiri nĩ ekũmũteithia tondũ hatirĩ mũndũ ũngĩ ngĩkorwo agĩ-contend tondũ next of kin nĩ mũndũ ũrĩa hakuhĩ mũno na thakame yao tondũ clearly nĩwe maũndũ mamwe twaga gũteithĩka tondũ tũtimenyaga atĩ no thiĩ kwĩ wakiri na agũteithie na akũgwĩre igoti-inĩ no heo administration kĩndũ gĩtagwo marũa ma administration waheo marũa mau ma administration no tuĩka nĩwe mũramati kuga marũa ma ũramati kĩrĩa tu ekũbatara no death certificate ciao aheo marũa ma ũramati rĩ gũtirĩ handũ guo atangĩhota kuoya indo iria ciarĩ ciao. Pastor Julius agreement ya nĩ biacara ĩrĩkũ tũkũruta rĩ ona hihi nĩ mataga thĩinĩ wa investment kana partnership tondũ mũthĩ tũrarora mũno ũhoro wa kweheria family mwambe mũige partnership mbere nĩgetha mũgacĩrithie biacara hihi no kota rĩu niĩ rĩ akorwo rĩu niĩ ngoragwo nyingĩrĩtwo nĩ wĩra wa hardware nake mũtumia wakwa rĩ nake nĩ wa beauty rĩu na mũrenda gũtuĩka partners how do you come into agreement ya mũgwĩka atĩa kana mũkĩruta cierĩ ngwĩre ũndũ wa ũngĩrora mũgũnda wa Edeni rĩ wa rĩna njũĩ inya kũmaanisha atĩrĩrĩ Ngai no amũhe ona biacara inya cia kũruta koguo ndũkorage idea ya mũthuri waku kana ya mũtumia waku kĩndũ kĩrĩa kĩa bata rĩ nĩ kĩrĩkũ gĩkwambĩrĩria tondũ he biacara ũngĩambĩrĩria ĩkue na ĩhote ingĩ ciothe mwabangĩte nĩ ciarema kũnyita koguo rĩ nĩ kwangria gĩkorwo inyuothe mwĩna meciria ma hardware na saloon rĩ mũkarora nĩ ĩrĩkũ ĩngĩhota kũnyita narua then mũgekĩra energy yothe hau nake ngwĩre o ũrĩa tũgire gũtirĩ kĩndũ gĩkorwo na kĩrathimo ta mũthuri na matumia maiguanĩte no hangĩgĩa ngucanio rĩ he ũrĩa ũmenyaga ũkaigua atĩ mũthuri araiga ni ndenda hardware nake mũtumia arenda saloon mutumia then rĩ angĩkorwo ndũkũruta wĩra wa hardware rĩ support mũthuri waku na ngoro ĩmwe 100% angĩkorwo nĩ mahoya mũhoere biacara ĩyo ĩfaulu nake at the same time rĩ akinya nĩ saloon yake rĩ naye mũ support 100% nginya ahote kũfaulu otherwise kenjuge gũtirĩ family tangĩhota kũruta ona biacara ithatũ kana inya tondũ Ngai nĩ ahete andũ maono thĩinĩ wao na iheo ingĩhota gũtherema zaidi. Pastor Jane ngoro ya mũtumia kana mũthuri ĩngĩiganĩra atĩa biacara-inĩ ĩrĩa mwaingĩra onokorwo hihi we tio hihi wendete nĩkĩ gĩbatiĩ gwĩkĩka? Njuga atĩrĩrĩ we mũtumia rĩ hihi kwa atumia aingĩ mahikaga mũtumia hĩndĩ ĩrĩa ahikire agakora mũthuri wake nĩ anjĩtie nduka kana tuge arĩ na kamũkawa naturally akamba gakĩingĩra mũkawa-inĩ ũcio gũgĩteithia kũruga na kila kitu no hingũro yake ndĩrĩ mũkawa-inĩ nĩ araruga tondũ nĩ endete mũthuri we na nĩ arenda agacĩre koguo nĩ areka wĩra wake na kĩo nĩ ũndũ wa family however ngoro yake he kaũndũ tigaga iguaga atĩrĩrĩ ningĩheo kamweke rĩ ingĩenda gũthiĩ kwanjia saloon for example kana ingĩenda gũthiĩ tailoring nyanjie gũtuma nguo njugaga atĩrĩrĩ amba ũnyitĩrĩre
mũigĩrĩre ĩmwe kũre yagĩa na mĩrire no kũrĩrĩte mũthuri waku niĩ nĩ ingĩenda mũthenya ũmwe-rĩ gũkanagĩa na handũ ha gũtuma nguo hĩndĩ ũkorwo ũgĩthagathaga ũhoro wa nguo ũkohio kone hega kosi nĩ ũrĩthiaga kana angĩkorwo nĩ wagĩthomete kosi no ũragĩ polish ũkorwo wamenya fashion nĩ irĩkũ na ciratumwo atĩa na matirĩ ĩraima nakũ ũcoke ũgĩe na kahinda o mũrĩ o inyuerĩ rĩu mũmenye ĩno no ĩhote gũciara ĩngĩ njugaga nĩ wega biacara ya gimara ĩgaciara ĩngĩ tondũ mũngĩhingũra igĩrĩ at the same time cigwe inyuerĩ nĩ mũgũgĩtuĩka nĩ mwatihio mũno ĩyo rĩu no yanjie gũciara ĩyo ya gũtuma ĩkĩgũre tũmacini na kila kitu yayo koguo no tuga hena plan short term plan mũkaiga mĩaka ĩno ĩtano nĩ gũsupport restaurant ĩno ĩhote kwĩnyita na ĩhote kũgĩa na wĩra mwega na ĩhote gũkũra no mwaka wa gatano Ngai atũrathimĩte-rĩ na nĩ ũndeithie hote kũhingũra wĩra wakwa kana tuga nĩ kĩnyũthi mũtumia kĩendaga hote kũhingũra wakwa ũguo nĩguo mũngĩkũrania mwĩroreri wa Kameme TV kaingĩ rĩrĩa tũrathondeka mbeca tũthondekaga mbeca nĩgetha itũige wega no ti tũige mbeca wega tũgakoraga we wĩna mbia wĩigĩte wĩna maũndũ maingĩ wĩigĩte no famĩlĩ yaku ona gwa thengia we gũkorwo na mbeca thengia we gũkorwo wĩna maũndũ manene famĩlĩ yaku ĩrĩ o thĩinĩ wa ũkĩa no hihi pastors nĩ kũrĩ andũ mathondekaga mbeca no akoraga spending module yao nĩ tigaine mũno na ũrĩa marathũkũma hihi spending plan ĩbatiĩ kũiguithanĩrio atĩa nĩ partners aya mũthuri na mũtumia kenjuge atĩrĩrĩ kĩndũ kĩa mbere no mwaka mũndũ wothe wĩna biacara a separate biacara ĩyo na mũtũrĩre wake ũndũ wa kerĩ mũtingĩhota gũspend mbeca cia wĩra no mwaka mũga separate mbeca cia wĩra na cia mahũthĩro manyu na nĩ wega gũikara thĩ mwakona kĩndũ gĩtagwo budget tondũ mũngĩaga budget mũtikamenya ũrĩa mbeca cianyu kũrĩa irathiĩ na ona thĩinĩ wa budget ĩyo rĩ no mwaka mũ budget according to kĩrĩa mũrerĩha tondũ mwanjĩrĩria kũhutia kĩrĩa kĩ biacara rĩ mũririkane ona kĩũka gĩkiuga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ mwega nĩ atigagĩra ciana cia ciana ciake kĩndũ koguo Ngai abataire gũkorwo ahete mũndũ ability ya gũthũkũma nginya wakorwo na indo ũngĩtigĩra ciana cia ciana ciaku koguo angĩkorwo ndũkinyĩte hau rĩ he maũndũ ũtabatiĩ gũkorwo ũgĩka no ngaiga atĩrĩ at the same time no mũhaka celebrate kĩndũ gĩtagwo success nĩ waruta wĩra mwaka mũgima ndũragũra nguo rĩu nĩ kwĩhinyĩrĩria nĩ wanina mwaka mũgima ona gũtwara famĩlĩ yaku kauti mathiĩ makone nyamũ gĩthaka-inĩ ona ndũbangaga ũguo kengwĩre kĩu nĩkĩo gĩtũmaga ũkona hĩndĩ ĩrĩa ũgatiga mbeca icio ciana ciaku igoka igathũkia maũndũ macio mothe tondũ nĩ weimire mũno koguo ngauga atĩrĩ nĩ wega gũplan mũgakorwo mwĩna budget mũkaiga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ 50 tũgũspend mwaka ũyũ na ka holiday then mũgacaria ka holiday ka 50 no ti gũthiaga holiday ũgacoka mũkaiga Ngai gũkũ rĩ tũrarĩhio 150 mũkanjĩria kũhingũra mbeca cia wĩra-inĩ mũkanjĩria kũrĩha ma holiday no mũhaka mwĩke kĩndũ gĩtagwo planning well tondũ waga kwĩbanga wega ndakwĩra maũndũ megũthiĩ ũru he mũndũ auga atĩrĩrĩ haha hi pastors twaigire biacara tofauti na mũtumia wakwa na tũgĩtigwithanĩria tũtuĩke partners no hĩndĩ ĩrĩa mũtumia wakwa arenda gũspend arokaga wĩra-inĩ wakwa ti wake hĩndĩ ĩrĩa arenda gũspend na nĩnguonete message ĩngĩ oteyo Pastor Jane gũgĩtuĩka atĩ athuri metigagĩra kũingĩra in partnership na atumia ao tondũ women are spenders high spenders reke njuge atĩrĩrĩ nĩ ndetĩkia na nĩ ndarega tondũ tarĩu ona tũngĩrora haha Pastor Julius rĩ tũngĩtua gwĩkĩra Pastor Julius mathabu na twĩke mathabu maku biũ nĩ ũkuona tondũ mũtumia njuĩrĩ makeup ũthiũ wake nĩ already investment hihi nĩkĩo why athuri mauga atĩ atumia nĩo makoragwo me high spenders tondũ we no agũre nguo ĩmwe mwaka no mũtumia agũrĩte nguo ithatũ mweri reke njuge nĩkĩo ndaiga nĩ ngwĩtĩkĩra na nĩ ngũrega njuge nĩ ingĩtĩkĩra tondũ mũtumia high spender nĩ mũtumia ũtagathiĩ na level yake na nĩ ũngĩaga gũthiĩ na level yaku kwĩko andũ arĩa ũratwarana nao me kĩrathi kĩa igũrũ gũkĩra
tondu na no ikare wi mwega na ikare wi mundu smart no ninge ni uremenya muhuko waku koguo ingiuga niguo ni guthiaga uguo. Number 2 ni gukoragwo na thuri ona very high spender na cio hi matinagura thuti hiyo na matinagura kiratu no hicithire kunyua kanyamu ate guo manunge ta arume no anyita ru tondu ta tu uguo gure he mutumia no go spend hiyo aiga icire ndathi kununga ta arume kana hihi ire ageka maundu mangi matarongira value family-ini koguo ingiuga hari o eriri especially urokaga biashara yake ona kenekire mikakati aige biashara yakwa ni ukoroka no ni wega ngore mbeca ciothe hau tondu gwakinya ni biashara no muhaka to separate gutuika muthuri na mutumia umenye hindi ya waingira haria hi ni wendagia iratu mutumia ni ingira ni endia kiratu kiu ekwa accountira muthuri wetari boss yake tondu ni biashara ya boss muthuri agithie biashara ine ya mutumia no muhaka nake atuike accountable niki niguo tuhote gukurania na niguo tutikagia na maturo gatagati-ine gaitu na niguo ona rucio rwitu ri biashara ici no itigiro ciana citu koguo ingiuga muthuri ni akire mikakati ega mutumia umenya woya kindu ri mbeca icio ni guvatara accounting. Hi pastors, Ngai amurathime ni gutwaka. Amen. Nie njigite nduka yakwa itura riria ndutite mutumia wakwa andu ao maturaga hau makaheo mathire na makaheo maroni ni marihaga no marihaga kahora undu ni ugiritie biashara yitu ikure ingika atia nguga undu mwetiriri he location ona hau location ya iri ona thina na he andu akinya ukaiga atiriri biashara no ndimithamie tondu no ucenjie location undu wa keriri biashara ona nituonaga ka undu tondu my dad ari na ndukari he kabisha gacoragwo tene ka mundu wari na mbeca tondu ndendagia na credit nogenyi ati sold on credit on cash na sold on cash kabisha kauni gateithagia muno tondu biashara yothe ikuingirio mathire ma gukombanira number 1 ni likely guthie thi narua kana igwe number 2 ni mukuhitania na andu aria wakombera tondu ti andu ingi mahota kuriha uria urenda marihe na biashara itwaragwo ikuraga ni undu wa turnover na mbeca iria ingi thini wa biashara iyo koguo either mucenjie location ya biashara iyo kana ucenjie policy ya kugatire kuma umuthiri biashara ino itu ri gutie mathire na no ikorwo nditu tondu nona hau bado he aria mumenyanyite nao ni family koguo ri mwacenjie oguo ri he andu mekurakara ni undu mama mathire no in the long run ri biashara ni karugama tondu ni undu wake biashara yo ndiokire gutuika CSR kana area ya guteithia andu itura ni biashara wakire ya gwaka mucie koguo ri ngauga atiriri biashara yo thamia hau utware handu hangi kana number 2 mwikire policy ya kuga atiriri kuma muthenya wa umuthi mathire apana mathire utigithukanie ohambe utigithukanie mutumia wakwa bia cia kiama oyaga wira-ini na kiama kiao marutaga 2,000 riu oyaga no aria kiama ndacokagia hau ne mahetia hau ne mahetia no hakorirwo atire na iguo njugaga mbeca cia kiama ciagirwe kuma kwi mucara wake tondu mucara wake agirwo gukorwo akiinvest niguo ciagioka cinyingire akeaka nacio tondu ruho he handu hamwe harahinja na ni wira ukuhinja to kwiko kiama giki kirutagirwo mbeca maita meri mweri-ri icio ni 4,000 akiagirwe gucokia atigwo na maciaro koguo ingiuga atiriri haha eheria principle ya kuruta mbeca hau netuke atiriri wina kamucara gaku kana marupurupu ma wira maria tutaritaga ni wira-ini wege ngirisho ciaku kuma marupurupu maku wenda gutwara kiama-ini na iguo tugaga gekio mundu akagia na kamucara gake wira-ini wake we waigua ni ukwenda gutwara ciaku kiama-ini we waigua ciaku ukwenda guthikira handu uri ukwenda wike nacio waigua uri ukweigua ndari gutiri handu cimukogania haro koguo ingiuga muthuri uyu ni amenye hau mutirateithania na ni biashara iraumia nake mutumia no mugi tondu hau ni aretongia at the expense ya biashara. Hi Pastor Julius. Yes. Ndiyo niki gatuma haha ugeithio wi wika gwicira ni model ya kiuria uria kiroka nie tweganire biashara na mutumia wakwa na ni tuthukumite na ni thiete wega muno no hindi ciothe tungugia na ka difference etagia divorce
ucio ni mundu ucio thina ti biashara ucio ni mundu wina meciria mangi na ngwiciria agakinya handu akona atiriri no one kanyamu kega mungi separate ngwiciria biashara yo ni thukumite besha nyingi na intention yake yake hikori ngwiciria ya twikite founded na kiri urathukuma tondu he andu mahika ni undu wa kibeti ure kikaire no ucio ni ngwiciria meciria make nitaguo mahiana niendete thendi gugukira no nguga atiriri ndukumuhe divorce o gwikara thi mwambe muge atiriri twenda twambe tuiguane thina ri haha thina wanu muthie nginya mirine muhote kumenya thina wanyu ni uriku na niki atindagitia divorce tondu no korwo weri ndura solve kiria kirehaga ciugo icio ugeciria ni biashara yaku ugatinda ukidefend biashara handu ha ucenjie kamutugo karia winako karatuma etie divorce yeni Pastor Jane igiuga mutumia uyu ndaikarite thi gwake na Mary Pastor Julius neiga wega muno na no nyongere njugi atiriri mutumia ne kuvatara kwaririo amenywo kana view no atuirethete mundu uyu no na besha ni ciriagata hihi atuire murata wa bia ciaku na he kaundu goka ukaigua ciugo igiri ithatu kamenya atiriri mundu ndugu yake iku hihi ni murata wa besha ciakwa no ti murata wake ti murata wakwa koguo ni wega hau na mungiono na counselor niguo hamenywo niki giatumire ngoro yake thame ndugature na mundu muthenya umwe kaigua ni indo ciakwa ni ndathie na igoti-ini ni wandikirwo ati ahena divorce settlement 50% ni igendeka utanakinya utondu ari na option ya gwika oguo ri ni wega muthimwo ne counselor kiko kiu no kirugamio tene tondu thina ti wira thina na ti undu munene thina ni intention ya kiria hikire na pastors ha hena ciuria nyingi he mundu gatiriri mutumia wakwa tutihitanagia tutire mahitia tutire thina na tutire bara no haria toigire biashara haturaga aratake na nie ndiguaga ngikena kenjugi atiriri biashara mundu mungi da giota ku mix na arata tondu agiko arata ku maratinda biashara-ini yaku ri na no rimwe kamahe cai mugate then no korwo wi biashara iri etari yaku hingura mukawa tondu mari yuka makaria ku na makariha otherwise hindi ciothe waigiria arata urikoraga biashara yo he mundu tangiuka tondu ni arona andu aingi hau he andu mathia nduka-ini handu tondu ni arona hatina wingi wa andu muno na he mundu ungitigira guka nduka-ini yaku ni tondu ni arona ta ara interfere na kiundu kiu irathi na mbere na koguo ngiga atiriri mundu wothe uraruta biashara ni amenye kugeria gu separate biashara na arata tondu he murata ungiuka na wage kumuima kanyamu tondu hau noho ngombo yanjagiriria ahota kuga okorwo ni saloon akaiga thondeka njuiri umuthi ndiuma na mbia ukahuthira indo ciaku no konda kuriha rucio tondu murata ngwiciria ukoria na mutumia waku umwire value ya biashara tondu no korwo mutumia waku ndonete value ya biashara yo yake na he undu angira aratake ni undu wa 1 or 2 3 ri ti igukaga ni tutunganage handu hana otherwise biashara yo ndingikura biashara yo guthiurukio ni arata muno no ikwaga gukura hi pastors nie toigire biashara na muthuri wakwa we cannot complain ni thiaga wega muthuri wakwa ni mutheru muno ucio ni wega muthuri wakwa ni mutheru muno niguandikite muthuri wakwa ni mutheru muno no haria toigire biashara atindaga akirorwo ni ahiki nina magoko mwira no ni nduragwo riu ri njugi atiriri angikoe ni urona ni mutheru ri ni tuwona ni mutheru jabe jige my friend towe wiki ona ate mutumio ni mutheru muthuri ni mutheru na angiko muthuri waku ni mutheru ri kikano kiugite atiriri ibuku ria Proverbs 31 ate muthuri ucio ndiga ndumona ni mugaciru ri nake aigaga atia urorathimwo we maito witu koguo ikiuga atiriri muthuri mutheru na nitwenda ona itu mathere na makire maguthera ri gikeno giothe gicoka kwi mutumia na gikoti kio gitumaga ahiki morere muthuri itondu ni kuri ona athuri matendaine na mai kire no ni macagagio ni ahiki
nĩ ngoro yake na matua make angĩkorwo ti wahikire ona ũngĩmũhaka gĩko kana there iganĩra we ma stress matũ ĩyo nĩ stress yatũ mbona kĩngĩ ĩyo nĩ stress useless tondu mutumia ni akigwa kana ni insecurity pastor Julius iyo ni insecurity na tuge atiriri tariu ona biashara ona okorwo ni ta show teno he andu marerorera tondu mona atiriri andu atheru na gutire biashara egucagiria mundu ni giko na koguo ri muthuri waku ni advertisement ya biashara iyo na njuge atiriri in fact ni ahutia point njega muno tondu he andu marakaraga ukona muthuri tondu muthuri ni oka biashara-ini na muruta wira mutumia ri ukaigwa ati ndenda kwaria na ng'ania ukona muthuri ajira kunyita manyita tondu ararigwo muthuri urenda kwaria noria na tinyi niki menya atiriri he andu mokaga biashara tondu ni makenagio ni mutumia waku no principle ciake angikorwo ndaragwa nao ri ni arahota kwendia kanyamu ni undu maramwendete ri in fact ni athakare zaidi he andu mokaga kugura tondu especially athuri ya maruta wira na indo cia saloon atumia ono igwa rimwe mararakara waiga atiriri atumia othe mathiaga hau magoka matinda ati agasmile he andu ona tonagia cases ukaigwa mutumia arate ati atinda agismile na andu arutia ati aria maroka kugura ukona ile tu matinda hau tondu ni undu wake angikorwo ndareka maundu moru nao no ni arendia indo icio ri menya he kindu girathi na mbere na muturire-ini wanyu na biashara ni irakura tondu biashara yakagwo ni advertisement na nikio twayaga ona sura cia andu aria moikaine rimwe tuka advertise biashara na githura na giuthio kiu tondu ni mendetwo ni andu koguo giko muthuri waku ni endetwo ri kana mutumia waku ni aguceirie andu a biashara kena hi pastors ithu twendagia iria na biashara itu ni ikawega biu kiria kimakagia ni muthuri wakwa tondu ni muheani makiria tariu araheire mami witu 50,000 na ngaigwa guoya biashara hihi no igwe biashara no igwe no ningĩ reke tombe tuge atiriri ni muthuri mwega tondu anahe ahiki araheire mamu wanyu however besho no kiheanaga no kiheanaga uria kwagiriire ri ni njuga kaingi ni kuri utana no tana ni mwega muno na no kiugo na no kirathimo no ni kuri utana waninire muroki ng'ombe o mundu oka akamuhe ng'ombe muroki okirie muthenya umwe agikora aroki othe ni mathire na ng'ombe ciake agicoka thina-ini ni havatara mukavanga mbeca cianyu ici ni cia wira ici ni ciaku personal ici ni cia family ciaku personal ri aigua kuheana ni aheane koguo ingiuga atiriri gana ibesha wega ati ile ci ciake ri enda kuheana ciothe ni aheane tondu icio citina affect wira na itina affect family yanyu hau no tukuga planning kumo kiambiriria ni avata muno ati mbeca iria cioneka ri ciaku ino inokia 50 mwisho wa mweri mutumia ku inokia hi ciake 50 na hi biashara nigikuretie hi nene na ngiri cio 200 kana mana thini wa icio 50 igwa kuheana ni aheane ithu tuigite biashara inyanya na gutire irugamaga tugeretie mikawa tukageria chemist tukaiga mpesa na ciothe ria mwisho ni kugwa iguaga ti mbeca tuhuthagira uru ti kuhitania tuhitanagia hihi no tukorwo ni turi kirumi gya kwaga gu succeed kejuge atiriri he maundu maiganona undu wa mbere ri gwiciria mukigeria biashara inyanya ri mutiri mwaruta biashara ria mwendete tondu biashara ria wendete no uthingane nayo ginya ifau no inyue ni mukorwo na kindu kia riri kia Last week ilikuwa noma. Jumatatu tuliuzia Catherine Willeta bidhaa 3 kwa shilingi 470. Jumanne tuliuzia Benson Murigi Waiti bidhaa 3 zingine kwa shilingi 172 pekee. Na Alhamisi tuliuzia Awor Hawala zaidi ya bidhaa 11 kwa shilingi 438. Na Ijumaa tuliuzia Pascal Buhuru Mutuli kwa shilingi 666. Usingoje, weka bidii yako leo uboreshe wiki yako. Tembelea tovuti howlow.co.ke ama paybill number 777892. Kwa account number weka bidii yako halafu KTV. Harakisha, tuma shilingi 20 sasa. Auction inafunga hivi karibuni. How low can you go?
Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands, or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus. The signs and symptoms are fever, coughing, headache, body ache, difficulty in breathing. The disease can be prevented by regularly washing hands with soap and running water. Avoid close contact with people who have flu-like symptoms. Avoid handshake, hugs, and kissing. Also, protect yourself by covering your mouth or nose using a disposable tissue while coughing or sneezing. If you experience these symptoms and you had traveled or been in contact with a person from a country reporting COVID-19, you should isolate yourself for 14 days and seek immediate medical attention or report to the nearest health center. This message has been brought to you by the government of Kenya and its partners. For accurate information on COVID-19, dial *719# or call 719. Follow us on Twitter at MOH_Kenya, at spokesperson GOK, at WHO. COVID-19 is an infectious disease caused by the coronavirus. Protect yourself by washing your hands the right way. Open the tap, wet your hands with water, and apply plenty of soap. Create lather, then rub the back of your hands in between your fingers, the ends of your fingers, your thumbs, your wrist, and the top of your hand. Rinse your hands, then dry them with a tissue and use this tissue to turn off the tap. You can also wash your hands this way using hand sanitizer with at least 60% ethanol. Together, we will beat this virus. This message has been brought to you by the Lotto Foundation. Nĩ kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi, nyũmba-inĩ ya DSM ngoroba-inĩ ya kana nĩkuo tũragũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe Kelevation ya Kameme TV, tũgĩgũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe mathaa-inĩ maya ma thaa ithatũ, mathaa marĩa tũkoragwo tũgĩtara gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro, na nĩ thaa ithatũ nĩgetha tũkũmenyithie marĩa twatinda tũgĩkũmathĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Mwĩhoko wakwa nĩ watinda wega, arĩ mũthenya wa Jumamothi, angĩkorwo nĩ kũhurũka ũkũhurũkaga, mũthenya waku nĩ uma na umithio oro wega, na weekend yaku no ĩragũtwarithia wega mũno makĩria. Njĩtĩkĩria naniĩ ngorwo ngĩkũrehera mũbango wothe wa mũtambũrũko wa mohoro, tũkũmenyithie marĩa twatinda tũgĩkũmathĩra, no mbere ndaya reke twambe tũgũcamithie mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Currently have 278 people who have tested positive out of 4,074 samples which were run in the last 24 hours. Thirikari kũruta mũkana kũrĩ arigitani mathibitarĩ-inĩ gwĩkĩra indo cia kwĩgita, ikiuga mũrimũ ũyũ nĩ ũragwatanio mathibitarĩ-inĩ, rĩrĩa ithabu rĩa arwaru rĩongererekete na andũ angĩ 278.
nĩ thikũ igana rĩmwe kuma ũtongoria mwerũ oereire wathani thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ wabici ĩno ĩkinyanĩirie? NHIF sina, ukienda hospitali unaulizwa tupatie NHIF sina. Andũ arĩa maikaraga thoko-inĩ ya Gĩkomba kũmomorerwo nyũmba ciao ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, thikũ igĩrĩ thutha wa mwaki gũcina indo cia mamilioni ma mbeca cia onjoria. Na nyitanĩra na mwandĩki wa ng'ombe wa Maina agĩkũrehera riboti ya ũrĩa amwe a arutwo marahũthĩra ũũgĩ wa gĩthomo gĩa CBC na gũthundũra indo cia bata kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ hingo ciothe ngwĩragwo njĩtagwo Kuria wa Gĩcimo, mũndũ wa mbere kũraga mũrũthi mũkuo na gũkama njogu, tũgũkorwo tũgĩteithania na Wangũi wa Mwangi thĩinĩ wa mũbango ũyũ ũrĩa nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Hĩtĩkĩra tũkorwo tũgĩtwarana hamwe nawe, timu yothe ya Kameme rĩu twĩharĩirie nĩgetha tũkũmenyithie ũrĩa gwatinda. Tukiambĩrĩria thibitarĩ wa Shalom na ũrĩa ũrĩ mwena wa Athi River kaunti-inĩ ya Machakos rĩu nĩ ũhingĩtwo kwa ihinda, na ũũ nĩ thutha wa gũtuthũka kwa mũrimũ wa coronavirus, gũkĩrĩkana atĩ andũ atatũ nĩ makuĩte kumana na mũrimũ ũyũ thibitarĩ-inĩ ũyũ, o rĩrĩ abitha ũmwe wa ũrigitani oro ũndũ ũmwe na gĩkundi kĩa arwaru arĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere na kũrigitwo mũrimũ ũyũ. Maya mokĩte o rĩrĩ namba nayo ya arwaru a mũrimũ wa COVID-19 yongererekete na andũ angĩ 278 rĩu gũkinyĩria andũ 5,811 thirikari rĩu ĩkĩenda thibitarĩ ciothe hamwe na ceceni cia ũrigitani gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo na indo ciothe iria irabatarania gũkorwo makĩgitĩra kũhũrana na mũrimũ ũyũ wa rĩhingo ciothe hĩndĩ ĩrĩa marĩ mawĩra-inĩ. Thibitarĩ-inĩ wa Shalom mwena wa Athi River kaunti ya Machakos, mũingĩ ũrĩa ũgwĩkinyĩtie gũcaria motungata ma ũrigitani ũtururĩirwo nĩ maũndũ thutha wa gũkora mĩrango ya thibitarĩ ũyũ ĩhingĩtwo, gũtarĩ mũndũ ũraingĩra kana kuma. Thibitarĩ ũyũ ũhingirwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ thutha wa mũrigitani ũmwe na gĩkundi kĩa arwaru kwĩrĩkana marĩ na mũrimũ wa coronavirus, andũ arĩa megwĩkinyĩtie kuona endwa ao hamwe na arĩa mekũgĩrĩte mĩĩrĩ nĩ ũndũ wa gũthiĩ gũtabania mathiko magĩkora matarĩ na wĩki o tiga kũhũndũka na gũcoka mũciĩ. Kuna mtu wa hospitali anatuambia hivi ama hivi, ati kama tutachukua mwili ama tutafanya nini, tutakaa hapa. Sasa tunashindwa na tumekilia kila kitu. Maiti kwani yako na corona, situambiwa tupeleke tukazika. When there is a crisis as a hospital, mtu anafaa kuwa anatuambia kuna mambo inaendelea hivi, tutasubiria, tutaondoka, but when there is no one communicating, tunashindwa namna gani? Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa maũndũ megiĩ ũrigitani bũrũri-inĩ Ndagĩtarĩ Francis Kuria, arwaru arĩa mararigitagwo thibitarĩ-inĩ ũyũ hamwe na arigitani megũthiĩ na mbere gũikara thibitarĩ-inĩ ũyũ nginyagia maumĩrĩra mao ma ithimi cia mũrimũ wa coronavirus mamenyeke. Let me reiterate here that Shalom Hospital is not closed. Shalom is still operational. It still has 125 patients in there. In fact, there is one we are following up closely. And we are doing testing of the staff that are there just to know the extent of the disease within the facility. In this particular case, there was cross-infection, and our teams are currently on the ground as we speak, teams from the Ministry of Health collaborating with county government teams to ensure that measures are put in place. Ihinda-inĩ rĩu thirikari ĩkĩruta mũkana wa kuongerereka kwa namba ya andũ arĩa maragwatania mũrimũ ũyũ thibitarĩ-inĩ, rĩu thibitarĩ na ceceni ciothe cia ũrigitani igĩbatarania gũkorwo na indo iria ciothe irabatarania kwĩgitĩra kumana na mũrimũ ũyũ. Remember, we are still dealing with a huge percentage of asymptomatic individuals. So anyone may come in with malaria, but the chance of still turning positive is still high. So your hospitals must be prepared at all times. And you must assume that every other patient that you are handling is potentially COVID positive. Maya mokĩte o rĩrĩ andũ 278 mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo na mũrimũ ũyũ ũmũthĩ, ithabu rĩa hamwe rĩu rĩkĩrũgamĩra andũ 5,811. Out of today's cases, all except 2 are Kenyans. And according to gender, we have 181 of them being male
and 97 of them female. The youngest is 1-year-old infant, whereas the oldest is 84. Kaunti ya Nairobi igitongoria na arwaru 171, Mombasa 37, Nakuru 17, Kiambu 12, Busia 10 na Uasin Gishu 9. Hamwe na kaunti ingĩ nĩ Kajiado na arwaru 4, Migori arwaru 3, Kericho, Machakos, Nandi na Trans Nzoia arwaru 2 o kaunti. Nayo kaunti ya Siaya, Taita Taveta, Kwale, Kisumu, Makueni, Meru na Vihiga ikiandikithia mũrwaru ũmwe o kaunti. Today we are happy to report that we've discharged 31 patients from various hospitals, bringing to total 1,936, the total number who've recovered so far. Unfortunately, we've lost another 4 patients to the disease, bringing our total fatalities to 141. And our sincere and heartfelt condolences go to the family and friends of the departed. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa. Thank you Ngina nĩ ũndũ wa gũtũmenyithia mũrũgamo wa COVID-19 mũthenya wa ũmũthĩ, na ũkĩririkane mwĩroreri no tũrathiĩ na mbere na kũhũrana na kĩng'ũki gĩkĩ, tũthiĩ na mbere na kwĩgitĩra mũno makĩria tondũ o gũkĩire namba no kuongerereka ĩrongerereka, no wa kũigua kũrĩ ona andũ nao marakĩhurũka nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ, koguo twĩtheme mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere, rũhonge rwa Nairobi Metropolitan Services rĩu nĩ rũkoretwo rwĩhotorete kũrekereria gwaka na kwerũhia barabara ciothe iria cirĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi gwa kahinda ka mĩeri 3 yũkĩte, ũndũ ũmwe na gũkorwo rũrĩkĩtie kwarĩra mĩtaratara ĩtiganĩte ya kũgacĩrithia motungata ngũrani thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nairobi. Rũhonge rũrũ rwanĩrĩire kĩoneki gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ arĩ thikũ ya 100 kuma hingo ĩrĩa ruombirwo. Mwandĩki witũ Mwaũra wa Gunya nĩ aratũtarĩria mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka gwa kahinda gaka. Thikũ 100 kuma kũmbwo kwa rũhonge rwa Nairobi Metropolitan Services ta njĩra ya kũgacĩrithia motungata na ũtheru kaunti-inĩ ya Nairobi, na mĩhang'o ĩkoretwo ĩhana gaturu hĩndĩ ya mahanda icigo-inĩ itiganĩte cia kaunti. Rũhonge rũrũ rũkĩambĩka waki na werũhia wa mabarabara, ũndũ ũmwe na motungata ngũrani ma mũingĩ. Barabara-inĩ ya Grogon na ĩrĩa yũĩkaine na namba nene ya makanika tũracemania na Peter Ndirangũria na mũikari wa kaunti ya Nairobi kwa ihinda iraya, na ũrĩa ũhetwo wĩra wa gwetha ciana iria ciũrũraga mabarabara-inĩ nĩguo ikuruhanio waki-inĩ wa barabara ici. Wakati walipoanza walikuja wakachukua, kama sasa tuko na vijana kama 50 wanafanya sana wanafanya usiku kwa sababu mchana wanaendaga kujitafutia. Unaona pengine street family hii pesa inapewa kwa wiki, so ndio tukakuja na idea wanafanya usiku ili mchana mtu anaweza tembea kidogo na akapata kitu ya kukula. All the hand packing that is happening now has been done by them. Save for the equipment behind me which is used for compacting. The hand packing entirely for the entire 1.2 kilometers, stone by stone, has been picked by a combination of these families and other people from this area who combined to ensure that we have a road. Ũndũ ũyũ umanĩte na kũmbwo kwa rũhonge rũrũ thikũ 100 hĩtũku kũrĩa aikari a kũndũ gũtiganĩte kaunti-inĩ no makoretwo magĩkuruhanio mawĩra-inĩ matiganĩte na makĩria ma waki wa barabara. Imetusaidia sana kwa niaba ya street family kwa sababu sasa ukiangalia hata crime ile ulikuwa unaona tao wako wengi kwa sababu wako busy. Unaona mtu akipata hiyo pesa anaweza kununua hata kashati, anaweza kukaa kama mwananchi mwingine wa kawaida. You will notice that we are emphasizing on the non-motorized transport facilities that we are embarking on to connect it to the upper side of Ngong Road, to connect it to the eastern side of Njogo Road, so that people can move by walking safely without conflict. People can also cycle. Rũhonge rũrũ rũkĩrahĩra waki wa barabara itiganĩte ihinda-inĩ rĩrĩ, ũndũ ũmwe na gwaka njĩra cia kũgererwo nĩ athii barabara-inĩ cia taũni ya Nairobi. Tabarĩra ingĩ ngũrani nĩ ikoretwo ciĩkĩrĩirwo na njĩra nene ta gũtheria rũĩ rwa Nairobi, ũndũ ũmwe na kwenja maĩ matheru matũũra-inĩ matiganĩte ta ma Mũkuru kwa Njenga. Kĩharo kĩa Michuki Park ũndũ ũmwe na Boretam nĩ itanyĩtwo kũhingũrwo kũrĩ mũingĩ ica-inĩ ikuhĩ wona waki na ũgacĩrithia wacio warĩkĩrĩra, na ũrĩa naguo ũkoretwo ũgĩtabanio nĩ rũhonge rũrũ rwa Nairobi Metropolitan Services. We will be looking at ensuring that public transport facilities
is organized in a manner together with the stakeholders who are the operators, the owners of the public vehicles, such that we operate in a more organized manner. And that entails plans to have the public transport facilities dock out slightly out of the city. Uteti na ndũgamano cia gũkorwo irigicĩirie kũmbwo kwa rũhonge rũrũ na gũthukĩrwo mahinya ngũrani kuma kũrĩ Gavana Mike Sonko. No ĩndĩ maya mothe mationekete gũkorwo arĩ mũhĩnga kũrĩ rũhonge rũrũ ũkinyanĩria-inĩ wa motungata na tabarĩra itiganĩte thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. So we will be moving in the next 3 months trying to accomplish recarpeting of the entire CBD roads. Ngirifuatara Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunya. Aya nĩ Nairobi county ĩrĩa tũgĩikaraga na nĩ wega tondũ maũndũ mau maraĩkwo nĩ mega gũtũteithĩrĩria. No wega ũgĩkorwo ũkĩnjĩra wa weekend yaku ĩhana atĩa. Ũmũthĩ gũtirĩ maũndũ maingĩ. Njĩra weekend yaku ĩhana atĩa na ũmĩbangĩire atĩa tondũ TV-ru ũmũthĩ nĩ thaa ici ũguo nĩguo ũrakinyia gatagatĩ tondũ ĩkoragwo thikũ igĩrĩ Saturday na Sunday. Rũciũ ũbangĩte atĩa kana weekend iragũtwara atĩa? Njĩra citũ ciothe nyandĩkĩra. Tũgĩthiĩ na mbere onjoria thoko-inĩ ya Gĩkomba rĩu maraire na kĩmako na ũũ nĩ thutha wa kũmomorerwo nyũmba ciao ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Thikũ igĩrĩ tu thutha wa gũcinĩrwo nyũmba ciao cia wĩra oro ũndũ ũmwe na iria maikaraga na nĩ andũ matoĩkaine. Mũtumia ũmwe ũrĩa no ũkorwo oya kinya mĩaka 40 nĩ ũmwe wa arĩa maracinĩirwo nyũmba na akĩhĩra thĩinĩ wa nyũmba na mũthenya wa ũmũthĩ acoka ningĩ kũmomorerwo nyũmba yake ya gũikara. Riboti ĩno makĩria na mwandĩki witũ. Nirudisha. Nikarudi nikaambia akisioni nikitoka, wakaniambia hapana, pita tu katikati uende. Ni kuhurwo ta ng'ombe cia kurima. Imagine. Nĩ kĩrĩro kĩa aikari a mwena wa Ngorofani phase 5 thoko-inĩ ya Gĩkomba kaunti-inĩ ya Nairobi na arĩa marĩkirie kũmomorerwo nyũmba ciao ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ o rĩrĩ ruo rwa kũhĩrwo nyũmba ciao oro ũndũ ũmwe na nyũmba cia wĩra rũtarĩ rũramauma ngoro-inĩ. Mũndũ wa mbere ũrĩa tũracemania nake nĩ Rucia Shira na ũrĩa nĩ mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka ya gatagatĩ ũrĩa rũgano rwake nĩ rwa ruo kuona we yahĩrĩire nyũmba hĩndĩ ĩrĩa yahĩaga na ũmũthĩ ningĩ atũngio ihera rĩa kũmomorerwo nyũmba yake. Nilipatwa na majeraha nilipokuwa nikikimbia madhara ya moto, steam ndio ilinichoma. Nilitoka mbio nikiamini mbio zangu zitanisaidia, hazikunisaidia. Kufika hapa joto ilinipiga nikarudi nyuma. Mtu akaniambia hapana, kimbia tu kuliko ukufe. Kukimbia kufika hapa nasikia mwili ni moto, nikamwagilia maji kutuliza. Baadaye tukikaka kushika uso huku niko na damu. Ũthiũ wake wĩihũire maithori ona mĩtangĩko ngoro-inĩ akeyũria kana hihi thĩna ũyũ nĩ ũkamuma. NHIF sina, ukienda hospitali unaulizwa tupatie NHIF sina. Nimekuwa nasaidiwa pesa, leo nimekosa. Nimechoka tu na maisha shwari. Kuliko tuna uwezo ningeenda nyumbani kwa mamangu. Na arĩa angĩ maratũtarĩria atĩ ona thengia ya kũhĩrwo na kũheo kĩndũ kĩnini ciothe nĩ icokire kũgwĩrwo nĩ mahigo na ningĩ gũtirĩ kĩndũ macokire kũhonokia. Wangetuambia mtu angetoka na kitu yake. Hata last time tulichomekewa hivyo wakatunyamazia tukaripea. Saa hizi wakatuhakikishia kumbe hiyo ni uongo. Na tutinarĩ kuona tuoe kira turakoretwo twahonokia uko turahuragwo ta ngui ni borithi na niria tuyokete turamuhoya tu no mũrũgamie gĩtinga kĩu. Kũringana nao marauga atĩ matinakorwo maheo notithi ya kũmomorerwo nyũmba na ningĩ matongirio haro makigeria kuhonokia kĩndũ gĩothe. Alikuwa anatolewa kwa nyumba, kama kuna mtu mmoja alikuwa hapa kama ni kiwete, huyo mtu karibu afunikwe ndani. Hakuna mkubwa hata mmoja, uongo mbaya. My mom ni mũndũ mũkũrũ, tuthire kũmũhithia handũ tondũ ndai na kĩndũ ona kĩ ti mũndũ wĩna health njega, ndawa ciake ciothe ciĩ harĩa ũguo thĩinĩ. No torĩa maratarĩria nĩ atĩ matũire gũkũ kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ, no ĩndĩ kũrĩ na andũ marenda kwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ. Ĩno nyũmba nĩyo ĩretherwo parking. Parking ĩna muhimu gũkĩra mwananchi. Na tutirakĩrega nĩ magĩethe parking no moke mauge tutiramwenda haha, notice nĩyo ĩno umani nyũmba ici.
Omomori wa nyũmba ũkoretwo ũkĩiguĩkana mũno kaunti-inĩ ya Nairobi ta mwena wa Kariobangi oro ũndũ ũmwe na Ruai, na thikũ igĩrĩ hĩtũku mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ aheanĩte mwerekera wa ũrĩa mekũgitĩrwo, no ĩndĩ o maroiga atĩ ici ciarĩ o ciĩranĩro theri. Nĩ thikũ igĩrĩ tu thutha wa onjoria thoko-inĩ ĩno ya Gĩkomba macinĩrwo indo ciao, no ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ maroka kũmomorerwo. Hihi gĩkĩ nokĩo kĩhonia kĩrĩa kĩronekanire. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ thoko-inĩ ya Gĩkomba kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Njeri wa Wambui. Thank you Jerry nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Ngwĩhoka no ũranjarĩria kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte. Facebook itũ nĩ Kameme TV Kenya, Gĩcimo Joseph nĩyo yakwa, ũndũ ũmwe na kũrĩa gwa Twitter @Kameme TV Kenya @Gĩcimo Joseph 1 wĩkĩre mwe harĩa mũico na 21182 no ũkorwo kĩaranĩria na niĩ kũhĩtũkĩra njĩra icio ciothe. Twĩkĩrie oro hanini no nĩngũcokereria ndĩna mangĩ maingĩ no ikereka rĩa mbere rĩu rĩa kinya mũthia no nĩngũkorwo ngĩcokereria ikereka rĩa kerĩ. Kenyans are picking up great brands for a few shillings. The Yamaha Crux Rev B retails for 104,000 shillings, but you can get it for a fraction of that by making the lowest unique bid for it today. Tell me what you think the successful low bid will be. Half price? Lower. 10,000? Lower. 1,000? Lower. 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 Take home a brand new Yamaha Crux Rev B for only a few shillings. Simply place your lowest unique bid now. Go to howlow.co.ke or go to paybill 777892. And account number, enter the word bike, then followed by your bid amount and then KTV. Pay 20 shillings to enter. Hurry, bid now. Auction closes soon. How low can you go? Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus. The signs and symptoms are fever, coughing, headache, body ache, difficulty in breathing. The disease can be prevented by regularly washing hands with soap and running water. Avoid close contact with people who have flu-like symptoms. Avoid handshake, hugs, and kissing. Also, protect yourself by covering your mouth or nose using a disposable tissue while coughing or sneezing. If you experience these symptoms and you had traveled or been in contact with a person from a country reporting COVID-19, you should isolate yourself for 14 days and seek immediate medical attention or report to the nearest health center. This message has been brought to you by the Government of Kenya and its partners. For accurate information on COVID-19, dial *719# or call 719. Follow us on Twitter @MOH_Kenya, @spokesperson GOK, @WHO. Thank you nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twacokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa mũtambũrũko wa mohoro mũthenya wa Jumamothi na nĩ thĩinĩ wa karavĩceni ya Kameme TV. Tũgĩthiĩ na mbere kũrĩ na rĩendekithia rĩheanĩtwo nĩ gĩkundi kĩa atongoria kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a makĩũria President Uhuru Muigai wa Kenyatta gũthingata mũmbunge wa tene wa Gatanga Peter Kenneth thĩinĩ wa ndundu yake ya Minister kũngĩkinya atĩ mogarũrũku marĩa marecirĩrio gũtabanio ndundu-inĩ ĩyo nĩ megũkorwo magĩkinyanĩra. Kĩhĩri gĩkĩ kĩa atongoria ateti kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a mauma mĩhang'o-inĩ ya kũnyabara tabarĩra ngũrani cia thirikari ĩrĩa ĩratwarithio na mbere thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatanga kaunti-inĩ ĩno. Mwandĩki witũ wa Mbui wa Mwangi arĩ na riboti ĩno makĩria.
Uteti uthiĩte na mbere na gũceca gũkũ bũrũri-inĩ ũkĩonekana mũno na mogarũrũku marĩa makoretwo makĩhanĩka kĩama-inĩ kĩa Jubilee na kũrĩa amwe a atongoria thĩinĩ wa bunge ya bũrũri na ya Senate makoretwo makĩũrwo nĩ iturwa ciao, na ica ikuhĩ mũhũri mũcarica thĩinĩ wa bunge ya Senate Irũngũ Kang'ata akĩhithũria atĩ mũcarica ũyũ waya gũthiĩ nginya ndundu-inĩ ya a minister, ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte gũkorwo gũgĩcirĩrio atĩ kwaya gũkorwo na mogarũrũku mangĩtabanio ndundu-inĩ ya a minister. Kwa sababu maji ni na ũmũthĩ gĩkundi kĩa ateti kuma kaunti-inĩ ya Murang'a matongoretio nĩ mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa maĩ Joseph Wairagũ matinda magĩthũrima tabarĩra cia ũkũria mwena wa Gatanga na ũteti wa nũ ũbatiĩ nĩ kũiyũkio kuma kaunti-inĩ ya Murang'a thĩinĩ wa ndundu ya a minister weyumĩria, ũrĩa warĩ mũmbunge wa Gatanga Peter Kenneth akĩgwetwo na njĩra nene. Kama tuko na kijana wetu na anajulikana CDF yake ilikuwa namba 1 Kenya mzima na anajulikana Kenya mzima kwa kufanya kazi, tunasikia kuna mpango huko nayo, wewe utuangalilie huko kijana wetu, kwani akikalia kiti ni mbaya? No twende ona vita accommodate thĩinĩ wa thirikari tondu ite cia thirikari nĩ nyingĩ. Peter Kenneth akoretwo ithabu-inĩ rĩa atongoria na ateti angĩ arĩa makoretwo magĩcirĩrio no maingĩre ndundu-inĩ ya a minister, na akĩaria ũmũthĩ Kenneth nĩonanĩtie kũiyũkia rĩendekithia rĩu. Mimi niko tayari kusaidia rais na nimemsaidia hata wakati huu, hii miaka miwili atimize ile ambaye anataka kutimizia Wakenya. Ihinda-inĩ rĩu atongoria aya nĩ mamenereirie arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra thirikari ya President Uhuru Kenyatta na ningĩ makamenereria arĩa magayũkanagia gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri. Siasa ya kugawanyisha wananchi ambayo inaendelezwa na watu wenye wanalilia tumbo zao peke yao. Hao watu, we are putting them on notice as people of Gatanga, people of Murang'a and Mount Kenya. This is not their place. Andu matigatuere ugu hatiri undu tuwi. Tigekorwo ni ithu aingi na shiro na tutire ha. Na tutire haria. Hata rais akistaafu atakuwa kiongozi wa jamii ya watu ya Mlima Kenya. Thutha wa mwaho wa atongoria amwe gũkorwo makĩendekithia Peter Kenneth aheo gĩturwa thĩinĩ wa ndundu ya a minister, Kenneth nĩaugĩte atĩ nĩeharĩirie kũrutithania wĩra na President Uhuru Kenyatta na thutha ũcio kuoya mũthĩgi wa ũtongoria nĩgetha anyiterere rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Wakĩigua kamũhũ wa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ Kanyakohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Aya, ũrugarĩ wa ũteti no ũragĩthiĩ na mbere na kũnyita thing'a kũndũ gũtiganĩte, na nĩ tũgũkĩona ũrĩa ndeto ici cigũkorwo cikĩgariũra na ĩni tũngĩgakinya 22. Tuthiĩ na mbere tũtaumĩte Murang'a, namba ya airĩtu anini kuoha nda no ithiĩte na mbere ĩkĩongererekaga gũkũ bũrũri-inĩ. Ithabu rĩa ica ikuhĩ nĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a na kũrĩa kũrĩ na airĩtu anini 20 rĩu mohete nda. Mwena wa Kagũndũ-inĩ ka Ndara nĩkuo ũndũ ũyũ wĩhĩrĩirie mũno makĩria, aciari makĩũrio gũkorwo magĩtara ciana ciao makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ thukuru cihingĩtwo nĩ ũndũ wa kĩng'ũki gĩa COVID-19. Ruta Wanyuthe na riboti ici makĩria. Wohi wa nda harĩ airĩtu anini nĩ ũthiĩte na mbere na gũtuĩka kĩronda kĩrĩ thithi. Riboti ĩrĩa yarekereirio ica ikuhĩ ĩkĩonania makĩria ma airĩtu 3,000 nĩ mohete nda, ona gũtuĩka ithabu rĩrĩ nĩ rĩekĩrĩirwo nganja nĩ Ministry ya Gĩthomo. Ona gũkĩrĩ ũguo rĩu ndeto ĩno nĩ ĩregete mĩtheko itũũra-inĩ rĩa Kagũndũ-inĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a, kũrĩa airĩtu anini 20 a thukuru cia mũthingi na thekondarĩ mohete nda. Nĩ ng'ano cia kĩeha kuma kũrĩ airĩtu arĩa twaranĩirie nao magĩtarĩrio ũrĩa mekorire mohete nda. Ĩmwe ya njĩra icio arĩ gũtuma ndũgũ cia thiri na anake akũrũ kũmakĩra. Ndagĩire nda, ti kũnyitwo ndanyitirwo, twarĩ ndũgũ na mũndũrũme. Twĩ mũrutwo wa standard 8 na twarĩ na mwanake arĩ ũrata, no ngĩcoka kũmenya ndĩna nda ndakũrarĩ na mĩeri 3, ndĩna ũkũrũ wa 14. Mwanake nĩ ndamũrire akĩnjia na mĩaka 28 na nĩ akĩnjũria yakwa ngĩmwĩra ndĩna 15. Ĩ hihi gĩtũmi kĩa gũtũma ndũgũ ici nĩ kĩ? Thĩna cio wothe ingiuga rĩngĩ ũrehetwo nĩ mũciari baba, tondũ ndirĩ mũciari wa my mom, nĩ andigire
na baba oka maita maingĩ nĩ anyingataga ũtukũ anyua agatinda agĩtũingata tũkarara na kũu nja. Maũndũ ta macio mau nĩmo marehereire, ndamũhoya kĩndũ ta mbeca akaga kũhe no nĩ arona cia kũnyua. Wa kũmakania nĩ atĩ kũrĩ na atumia moete kanya kau gũthũkũma arĩa marateithia airĩtu aya kũruta nda icio na kũmaiga ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ na kana gũkua. Ũkaigua atwaragĩrwo airĩtu akamarutaga mahu, marutaga na mĩkua nĩguo airĩtu batwĩraga, marutagwo maikio mĩkua rĩ bakarekererio ciana igathiĩ ikĩgũaga njĩra makinũkaga. Amwe a aciari a airĩtu aya nĩ maugĩte nĩ makinyũkĩtie ikinya rĩa gũthitanga ekwĩrwo makĩenda kĩhoto gĩa ciana ciao kĩoneke. Kairĩtu gakwa ka mũirĩtu wakwa ndigĩire kena ũkũrũ wa mĩaka 6 na rĩu kuma hau kagĩte ihu kena mĩaka 15 na ũrĩa wakahirire ihu rĩu nĩ mũnyite cero ya Kabati. Ndeto ici cihithũkĩtio hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhe airĩtu indo cia kũhũthĩra kuma kũrĩ gĩkundi kĩa Hadi Kenya, kũrĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩu Kamau wa Ndutu orĩtie aciari gũbacĩrĩra ciana ciao hatarĩ kũmathutũkania. Mũndũ wothe mwana wake wĩna nda maka make sure mũndũ ũcio nĩ aheo support ya prenatal na postnatal, gũtwarwo thibitarĩ rĩrĩa atanagĩa mwana na atwarwo thibitarĩ rĩrĩa agĩa mwana. Ona gũtuĩka aciari nĩ mageretie gwetha kĩhoto, ũmwe wa airĩtu aya nĩ endekithĩtie. Ndingĩenda atacũkĩre ikinya ona ndĩmwendete. Kĩũria kĩnene rĩu kĩrĩ hihi no ũbatiĩ kuorotwo rĩrĩa maũndũ ta maya mahanĩka. Ũigĩrĩrĩki wa thirikari na aciari nĩ ũrĩkũ harĩ gũtigĩrĩra ũndũ ũyũ nĩ wahuka? Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Nduta Wanyuthe. Haya, kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a hau nĩ mũkuga kaũndũ njũĩ harĩ maũndũ marathiĩ na mbere meciria-inĩ maku. Kĩng'ũki gĩkĩ gĩa corona gĩgĩũkĩte na maũndũ maingĩ nĩ gĩgũtiga maũndũ maingĩ we. Haya, koguo wega nĩ twĩmenyerere. Tũgĩthiĩ na mbere, borithi kũrĩa Gatũndũ ya mũhuro nao nĩ mahithũkĩtie na gũthũkangia njohi cia ibango mũthemba wa Chang'aa ya makĩria ma lita 420 na ĩrĩa nĩ ya mũigana wa ciringi 500 na kũrĩa mahiũkirie thĩinĩ wa icagi cia Mũgũtha oro ũndũ ũmwe na Gathage mĩhaka-inĩ ya Juja na Gatũndũ ya rũgongo. Andũ atatũ nĩo maikĩtio ngono magĩkuruhanio na njohi ĩno na kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ WHO thutha wa mũnyui wa njohi kũmenyera njohi ĩno rĩu ũtuĩkaga mũrimũ na ndatigaga. Ĩno nĩ mĩtũngi ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka kũruga njohi mũthemba wa Chang'aa na Kang'ara iria thutha ũcio inyagagio matũũra-inĩ ma Gatũndũ ya mũhuro. Borithi nĩ manyitĩte nduthi igĩrĩ iria irekũĩrwo ihũthĩkaga gũtwara njohi ĩno kũndũ ngũrani, na kũringana na mũnini wa County Commissioner wa Gatũndũ ya mũhuro Stanley Kamande, haha nĩho njohi cia ibango ithondekagĩrwo na kũnyagio matũũra-inĩ ma gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge. Tũthumbũkĩte mũno nĩ ũndũ wa ũnyui wa Chang'aa kũrĩa gwitũ Gatũndũ, mwena wa Kĩmũnyũ, mwena wa Mũguthũko, mwena wa Gathage, Kĩamwangi, gũkũ nĩkuo Chang'aa yumaga. Na ũtukũ wa ũmũthĩ tũkĩhũthĩra information hiyo tũhetwo nĩ raia twotire kũnyita Chang'aa mĩtũngi makĩria ya 50. In fact twĩna lita 420 pure Chang'aa na twĩna lita ta 4,000 cia kĩndũ gĩtagwo Kangara. Kamande nĩ ũrĩtio honge cia ũgitĩri gũkorwo ciamba kũhũrana na njohi cia ibango, gũkũ akiuga arĩa mamĩrugaga na ahũthĩri marahũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu gũtwarithia na mbere mĩhang'o ĩno. Na tũtirĩkĩtie wĩra na tũgũthiĩ na mbere na kũhang'ania na acio angĩ tondũ rĩu gũkũ nĩ tũnyitire mũrugi wa gũkũ mwene kĩganda gĩkĩ twĩ nake na arĩa marugaga onao twĩ nao twamanyita wega kĩroko na acio nĩ megũtwara igoti-inĩ, magatwara igoti mũthenya wa Jumatatũ nĩgetha tũtayarishe charges citũ ũndũ megũtwara igoti-inĩ na charges njega mohwo wega. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Nakada Amos Warũĩ nĩ atũgĩrĩtie maabitha a borithi nĩ kũhithũkia njohi ĩno gũkũ thĩ yothe ĩgĩkũngũĩra mũthĩ wa kũhũrana na ndawa cia kũrebia. Kĩrĩa mũthĩ tũrakũngũĩra mũthenya wa kũhũrana na njohi na ndawa cia kũrebia thĩ yothe ĩtagwo International Day Against Drugs and Illicit Drugs Trafficking. Koguo nĩ tũrakenera andũ ũrĩa marerutĩra na kũnyitanĩra na ithuĩ nĩgetha tutue matũũra maitũ
matura mega na ciana citũ itige gũthũka nĩ ũndũ wa njohi. Warũĩ nĩ acokeirie ngatho borithi ũnyitanĩri-inĩ na macibũ nĩ gũikia ngono arugia njohi ici na kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ rũhonge rwa WHO thutha wa mũnyui kũmenyera njohi mũthemba ũyũ, thutha ũcio ũkoragwo arĩ mũrimũ. Koretwo na mĩario na judiciary nigetha nao mone mathina mayo ũrĩa mara affect community na nigetha magĩtua macira macio mamatue na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, andũ makaheo cioho na faini iria ciagĩrĩire na nigetha matuĩke discouraged kana magirio matigane na mawĩra maya marathũkia bũrũri na andũ aitũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina. Mothe anga riboti cio mothe nĩ cirahũranga mũno ndũgakĩbake tobe tũthiĩ kũrĩa kaunti ya Nyandarua. Waki wa wabici ya thirikari ya kaunti ya Nyandarua na ũrĩa warũgamĩte rĩu nĩ ũtanyĩtwo gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere no nĩ thutha wa thirikari nene gũtũma mwene kandarathi ũrĩa ũreranĩire kũmĩaka kwa ihinda rĩtanyihĩire mwaka ũmwe itemi-inĩ rĩa gũkorwo akĩgacĩrithia na nĩgetha ũtungata ũkorwo ũkĩheanwo kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Nyandarua. Uyu ni mwako wa wabici nene cia kaunti ya Nyandarua ũrĩa wambĩrĩirio tarĩki 15 mweri-inĩ wa gatatũ mwaka-inĩ wa 2017 ũrĩa wacokire kũrũgama ona ũtarĩkĩte. No ĩndĩ rĩu mwaka ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkĩambio na gũtanywo kũrĩka thutha wa ihinda rĩtanyihĩire mwaka ũmwe. Akiaria hĩndĩ ya gũthũrima mwaka ũyũ, Gavana Francis Kameme augĩte makoretwo makĩamũkĩra ene kandarathi arĩa matakoretwo makĩruta wĩra wĩkũranĩire, akiuga thirikari yake ndĩgwĩtĩkĩria andũ tacio kũheo mawĩra mothe. Ihinda-inĩ o rĩu Kameme nĩ athingatĩte mwene kandarathi ũyũ ũraka mwaka ũyũ akorwo akĩhe wĩra mbeũ njĩthĩ a gũkũ Nyandarua. Twende marutwo nĩ youth aitũ arĩa mena gĩthomo kĩa igũrũ, amena gĩthomo gĩa thĩ, onako nĩ gũkua wheelbarrow ciana citũ cietiarĩ kwĩta mawĩra macio nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na nderie ministers aitũ mawĩra mothe maheo youth aitũ na andũ a Nyandarua kaunti. Oho gavana ũyũ augĩte kaunti yake nĩ harĩirie wega gũthaitĩra arwaru a mũrimũ wa corona mwerekera-inĩ wa kũhingũra bũrũri, akiuga nĩ maigĩte itanda 310. Nacio andũ aitũ itanda citũ 310 ma 10 cinjĩra igĩũka iria citwagũrĩte cia ICU nĩ thirikari itũ ĩragũrire, nĩ twagũrire itanda icio na ICU itũ nĩ tũkũmĩhingũra next week. Nĩ kũrĩkia rarĩkana indo iragĩte imwe kuma mũrĩmo nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID, tũkorwo twĩna itanda 13. Ndeto ya ũgũri wa itanda ici, Gavana Kameme akĩũria ateti kwaga gũkungio ũteti hamwe na gũthũkanĩria rĩtwa, uge wake ũkĩnyitwo mbaru nĩ mwaria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyandarua wa Mbogo wa King'ori. Waziri Matiang'i wakiwa na mheshimiwa Kagwe walipokuja hapa, sisi tayari kama viongozi wa bunge tukiongozwa na huyo tu mheshimiwa spika, tulienda mpaka huko na tukashuhudia kwamba kuna ICU beds. Sasa mimi na shida nini nyingine ambayo naenda kudanganya watu nayo. Naguo mũingĩ ũrĩa ũkũnyitanĩire na atongoria yao ũkiuga rĩu maratanya ũtungata nĩ ũgũkorwo ũkĩgacĩra, na wateti makĩũrio kũiga ngũrani ciao keheri-inĩ na mambĩke kũmarutĩra wĩra. Mũndũ ũcio erwo atige ciaca icio cia gũthũkia bũrũri witũ wa Nyandarua, na ararĩ nacio mĩaka ĩrarĩ ho mena gavana ũrĩa warĩ kuo tene na gũtirĩ wĩra maturutĩire ona mũnini. Koguo no tũmũrie marute wĩra na gavana haro ĩrĩa yarĩ ho kabere ĩthire, tondũ nĩyo yacokirie mĩrandi teno ĩgwĩte tũrona thutha witũ. Wona mwaka ũyũ wa thirikari ĩno ya kaunti yarĩka nĩ ũgũkorwo ũkĩarahũra mĩrutĩre wĩra ya mũingĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Thank you Francis nĩ ũndũ wa riboti yo kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Ndĩrenda tũikĩrie oro rĩngĩ no nyambe ndore erĩ arĩa makĩrĩ hamwe naniĩ. Aya, Gĩcimo ona manyita arugia njohi manyitagwo magacoka makarekererio nĩ Peter wa Ngoigwa. Gĩcimo woi ndeto icio cia Gĩkomba nĩ ndeto cia kĩeha kĩnene mũno makĩria, ũcio nĩ Njeri Bemba. Nge haha Alex wa Jamii urauga woi ũteti wa Kenya tũrĩaga ta irio nĩ ta njiko tũkarutĩrwo tũrĩaga ũteti ta irio. Aya, thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra Facebook, oro ũndũ ũmwe na Twitter na kũrĩa gwa 21182. Njĩra weekend yaku ihana atĩa na nĩ ngũkorwo ngĩcokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatũ, ndũgathiĩ kũraya.
Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands, or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus. The signs and symptoms are fever, coughing, headache, body ache, difficulty in breathing. The disease can be prevented by regularly washing hands with soap and running water. Avoid close contact with people who have flu-like symptoms. Avoid handshake, hugs, and kissing. Also, protect yourself by covering your mouth or nose using a disposable tissue while coughing or sneezing. If you experience these symptoms and you had traveled or been in contact with a person from a country reporting COVID-19, you should isolate yourself for 14 days and seek immediate medical attention or report to the nearest health center. This message has been brought to you by the Government of Kenya and its partners. For accurate information on COVID-19, dial *719# or call 719. Follow us on Twitter at @MOH_Kenya, at spokesperson GOK, at WHO. Kwa ajili ya janga hili la COVID-19, Kenya na dunia nzima zimeathirika pakubwa. Kwa sababu hiyo, leo tuko katika eneo bunge la Starehe ambao tumeleta usaidizi kusaidiana dhidi ya vita ya COVID-19. Tumeweza kuleta stesheni za kuosha mikono, tumeleta sanitizers na tumeweza kuleta face masks. Usaidizi ambao tumepeana leo itaweza kusaidia soko 8 na hospitali 4. Wakenya mkumbuke kuosha mikono na sabuni kila mara, kutumia sanitizer, kuvaa barakoa kila wakati unapotoka nyumbani kwako, na muhimu kabisa ukiwa pale nje, kumbuka kufanya social distancing. Hivi tu ndio tutasaidia serikali kupigana na janga hili. Kutoka Lotto Foundation tunasema asanti na Mungu abariki Kenya. Guitar, check. Drums, check. Haringa, check. 5, 4, 3, 2, 1. Kameme TV muthegi wa ruriri. Turakurehera Kigosho Live Band Explosion. Legendary Martin wa Janet akitongolia buto ya kuosha watheru. Live band gospel TV experience like no other. Ne Juma kuanzia thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Kiumia thaa 7 nginya thaa 9. Kigosho Live Band Explosion kutukira Kameme TV muthegi wa ruriri egetongorio ni Legendary Martin wa Janet. Ndacokereria thiini wa mutamburuko wa mohoro na no urathie na mbere na ngehoka ati onawe no urathie na mbere na gutwarana hamwe nanie guku gwa television ya Kameme TV. Ndeto ingi cia kieha ni ati ni kugeire na kimako kinene kuria tauni-ini ya Naivasha riria mutumia umwe wa ukuru wa gatagati-ini oragire ciana cia Kenya iria ni cia gatagati ka ukuru wa miaka 2 na miaka 8 na njira ya kumahe thumu mari kana mĩĩrĩ ya ciana ĩno 4 ĩkorirwo ĩhingĩrĩtwo thĩinĩ wa nyũmba gwake hakuna thukuru wa thekondarĩ wa Naivasha mbere ya borithi gũcoka gwĩtwo.
mutumia uyu kana kuringana na riboti iria cireho kana na mũrũ wa nyina na mutumia uyu uria utambulikanite ta Jackson Kimani, mutumia uyu uria urarutaga wira na gikundi kimwe afutirwo mieri 2 mithiru ni undu wa morito ma COVID-19 na uguo gugeciririo ni urito wa kimecirio mugomeire kuona ni arari na urito ona wa kuhe ciana ciake irio. OCPD wa Naivasha Samuel Waweru ni akirite ndeto ino mukode akiuga ati mutumia uyu uria no ukuru wa miaka 42 riu ni ekitio ngono ni ekuhingurirwo thitango. Alikuwa ametutumia picha za watoto. Kwanza nikashangaa ametuma picha kwa nini? Halafu akasema tuombee watoto wake maana amewaua. So hatukujua kiini ni nini, lakini tutajua tu sababu tu ako within. Nimeongea na yeye. Lakini hakuwa amenielezea vizuri, hasa akaniambia nikuje, nikikuja nikifungua nyumba nitajua ni nini. Lakini kwa sababu nilikuwa nimeona kwa group, ndio ni maana nikasema niende nikuje na polisi. Ndio tukakuja na polisi na tukahakikisha ni kweli alikuwa amewaua. Hii ni kitu ambayo imeshangaza watu wengi sana wa Naivasha, kwa sababu ni kitu tumekaa sana hatujasikia mambo kama haya. Na mimi nataka kusema, iwapo tafadhali wanawake ama wazazi mko na shida, tafadhali jaribu kuongelesha marafiki, jaribu kuongelesha hata ama wazazi ama familia. Tafadhali, lakini sasa kuua jamani ni mambo mbaya sana. Inafaa si kama community, si kama jamii pia tukue tunaongeleshana. Mama kama huyu labda alikosa mtu wa kuongelesha, alikosa labda mtu wa kuongea naye na ndio maana mambo kama yanatokea. So si kama majirani tungeomba, kama tungekuwa ile mambo ya nyumba 10 iwekwe vizuri yenye, kama mtu ako na shida anaweza ongea na mwenzake, ili tuweze kujua shida ni nini. Kwa sababu mama kama huyu saizi hatujui shida ilikuwa nini. Hakuna mwenye anaweza simama eleze mama kama huyu shida yake asua kufanya kitendo kama hii ilikuwa ni nini asua. Aya ni rugano rwa kieha muno makiria nie na maoni makwa riu hau hakinyete na twirie tukoretwo tugikurehera na murugomo wakwa ndita gicimu ingiuga nyumba cia ihoero riu cihingurwo nigetha andu tacio to ni makiaragia na hunjia na mundu athie kanitha ni akiaragia na andu ni ukakihona ngoro. Tukithie na mbere muhotani wa gatandatu wa giuthi kia Hauro Auction na kiria gikoretwo gigithie na mbere ceceni-ini ciothe cia kambuni ya Media Max runi atugitwo na kiheo gia fikifiki muthemba wa Yamaha Cruise ria mukirire tabarira-ini ya njanjo ya muturire na ria gukinyagira thiini wa Kameme TV rondo mwe na Kameme FM o kiroko muthenya wa Jumamothi. Jude wa Ngari Mugure kuma kaunti-ini ya Meru ni akenereire kiheo giki giake kiuga muturire wake ni ugucenjia. Ndarikia tabarira ya njanjo no ndingĩinũka itambĩte kũheana kĩheo kĩa nduthi na generator na bathi njerũ na metha ya kũhũrĩra bathi kwĩ mũhotani wa Hauro. Aya nĩ andũ arĩa makoragwo meĩtĩkĩtie makaingĩra thĩinĩ wa thimũ yao M-Pesa paybill number harĩa makandĩka 77892 harĩa ha account account number niho mekĩraga namba ĩrĩa ya thĩ mũno no nĩ namba ĩrĩa ya mwanya mũno. Hau hangĩ magacoka magekĩra kĩbaũ o ũguo tu mũndũ ũkaigua nĩ ahũrĩrwo thimũ akegwatĩra nduthi. Au ndĩrenda gwĩta mwarĩ wa ithe witũ all the way from Meru ũrĩa wahotanire nduthi mũthenya wa Saturday. My sister ukana gũkũ ũhoro waku? Yes, wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Jude wa Ngari Mugure. Kuma kũ? Kuma Meru. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ ũkire na ũkĩhũrĩrwo thimũ rĩu gũkũ wĩiyĩrĩte kĩgũkũ Nairobi nĩ icera kana nĩkĩ? Njũkĩte kũheo kĩheo, ngĩrĩte kĩheo gĩakwa kĩa nduthi. Kaĩ tũindo tũtũ tũngĩ ũtaratũtambũra? Nduthi na generator, ena bathi, ena pampers, na metha ya kuhurira nguo bathi. All right, gwĩciria nĩ wakeiguĩra aimĩte o kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Meru na niĩ ndienda gũte mathaa, ndĩrenda kũmũnengera cabi cia nduthi yake. Ngai githĩ ti mwega? Rĩu ũrakerurumia nduthi, nduthi nĩ yaku, generator ũgakomborithagia kana wĩkĩre thitima gwaku, ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ndutaga wĩra wa mũkawa. Kwandĩkwo kana waku?
Nĩ wakwa. Nĩ waku. Rĩu nĩwona hĩndĩ ĩrĩa guothe gũtarĩ thitima, ga generator gaku wĩ gaka. Nĩ ma. Gũthiĩ gwĩka atĩa nayo? Nĩ kũingĩra irima nĩ. Ingĩra irima ĩkũrehagĩre mbia. Ndirakĩenda ũgĩthiũrũrũke ũkĩo harĩa. Alright, we mwĩroreri wa Kameme TV ũguo nĩguo ũgĩikaire. Waingĩria hau ũguo. Tani nyamũ. Bas. Tuthie kuria kaunti-inĩ ya Nyandarua na kuria onjoria arĩa mahũragĩra biacara ya wendia wa irio, nguo oro hamwe na indo ingĩ cia bata thoko-inĩ ya Miharati kaunti-inĩ ya Nyandarua rĩu nĩ maikĩtie makaya mao nĩ thutha wa mwako wa thoko ĩyo kuoya mahinda maingĩ gũcoka kũrũgama na gũtiga biacara ĩyo hatĩka-inĩ. Matongoretio nĩ ũmwe wa ahũri biacara mwena ũyũ Solomon Gesho wa Ndiboi nĩmaugĩte atĩ thoko ĩno yanjĩrĩirie gwakwo mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku na nginyanagia na ũmũthĩ ũyũ ndĩrĩ yarĩka, kuona ona cioro cia thoko ĩno ti kũndũ atĩ kũngĩkenererwo. Magagĩtĩkĩra gũgĩthiĩ tondũ drainage ya maĩ nĩgetha maĩ magatiga kũrũgama gũkũ thoko. Indo citũ nĩ iraurĩrwo na tuge atĩ mahinda marĩa iraurĩrwo nĩ kwagĩa na mathĩna maingĩ tondũ ona gũtirĩ customer ingĩgũra. No rĩrĩa twĩ kũrĩa thĩiniĩ nĩ tũgũkorwo tũbangĩte indo citũ wega na cigakorwo cikarĩte wega itekurĩrwo. Thoko ĩno yambirwo mwaka wa 2010 na nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ thoko ĩno ndĩrĩ yarĩka. So no tũhoe Matiang'i aingĩrĩre hamwe na president tondũ ici nĩ mbeca cia mũingĩ ciaitirwo haha na mbeca ici itirahũthĩka kũringana na ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ gũteithia mwananchi. Andũ aya othe mena thĩna tondũ tũraigua kanjũ nĩ ũkaga neka marĩhi yao ciringi igana o mũthenya, na rĩu warora ciuma ici ciothe no kũgaciga iragacĩra igũrũ. Warora cioro itingĩingĩrĩka tondũ nginya mĩrango itirĩ, ona no tũrigwo nginya atumia maingĩraga cioro icio atĩa. So nĩ ndĩrahoya arĩa concerned kana arĩa marokĩtirwo mbeca icio thoko ĩno yũke ĩrĩkio kana Matiang'i aingĩrĩre nĩgetha thoko ĩno ĩrĩke na ihenya o ũrĩa kwahoteka, tondũ ĩno nĩyo ĩtagwo mismanagement kana misuse ya public funds. Nĩ ndĩracokeria president bado ngatho na ndĩmũririkanie atĩ gũkũ itũra rĩa Kĩbĩbĩri ithuĩ nĩ tũmũnyitĩte mbaru na nĩ tũramunga na tukiuma kũu Miharati Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua tuthie na mbere tuthie kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Ihinda-inĩ rĩrĩ arutwo marĩ mĩciĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mũrimũ wa coronavirus, ciĩko cia arutwo kwĩingĩrania na waganu nĩ ciambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene, no ĩndĩ ona kũhana ũguo nĩ kũrĩ na arutwo moete mweke ũcio gũkorwo magĩkũria iheo ciao na kũrĩa na kĩndũ kĩrĩa mathomithĩtio rungu rwa mũtaratara wa CBC. Ciana makĩria ma 12 kuma Ahero Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru rĩu cikĩhũthĩra njoherera kana cikorwo cikĩhũthĩra mathomo maya ma CBC gũkorwo magĩthondeka mĩkanda mĩgemu ya gũkorwo ikĩruta mawĩra matiganĩte. Wang'ombe wa Maina na riboti makĩria. Mũciĩ kwa Monica wa Mbui mwena wa Ahero Bahati nĩkuo ciana ici cemanagia gũthondeka mĩkanda ĩno makĩhũthĩra njoherera cia ngunĩko irĩ na marangi ngũrani. Nĩ ũthundũri ciana icio ciakũririe cirĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthaka. Nĩ mĩkanda marathondeka na mĩtũkĩ na ũgemu wayo ũgatuĩka wa kũgucĩrĩria o nginyagia gĩkundi kĩa Show Them Love kĩratua itua rĩa kũmagũrĩra mĩkanda ĩyo nĩguo magunĩke. Mmoja wetu alikuja na wazo la tufunze watoto jinsi ya kuwa wanatumia hizo kamba kwa kukeep distance, wataweza kucheza michezo ya kutumia zile kamba. Tukasema hasa badala ya kwenda kununua kamba mahali pengine, tutakuwa tunanunua kamba kwa hawa watoto. Na sasa kwa hawa watoto ndio tunanunua hizi kamba, tunawapea kandarasi wanatengeneza, sisi tunanunua tunaenda kupatia watoto wengine mahali kwingine wae wakicheza nazo. Mukanda ũmwe wendagio mũigana wa ciringi 150, mbeca iria aciari ao mahũthagĩra kũmagũrĩra mabuku, iratu oro hamwe na mabataro ma mũciĩ. Walianza kuunda hiyo siku ile corona ilianza, sasa wanasomaga kidogo, wanacheza, wanakuja wanaunda. Sasa siwezi sema ni shule, lakini inawasaidia na viatu, saa zingine inawasaidia na kununua hata mboga kwa nyumba. Jua tuna shamba. Ciari yao nĩ merahĩire gũtherema gwa taranda ici gũkũ makĩenda arĩa matarĩ hũthĩra ya kũrũmĩrĩra iheo cia ciana ciao gwĩkaga guo, makĩongerera atĩ mũtaratara wa CBC nĩ ũrehete kĩguni. I wish to thank the government of the Republic of Kenya for the effort they have done through the Ministry of Education, through the introduction of CBC education, because today we can see these young boys and girls, despite the corona factor in our society, they have been able to become so creative
and we are seeing them doing very well. Gikundi kia Show Them Love kirauga thirikari ni ibatie kuyukia uthunduri ucio na uritu na guteithiriria kwandikithia uthunduri ucio niguo turia nime tutigakungie wara na kuhiuria ciana icio. Tuliketi chini tukafikiria kuunda ya kuuza, tukaenda kutafuta huko kwa pipa ya kutafuta. Tunaweza tumia za kuuza na tunaweza tumia ya kuruka. Tulitoa hizi vitu kwa machupa huko kwa mashimo. Tulifikiria kuunda hiki kitu zinaweza kutusaidia. Hizi vitu tuliziona kwa chupa, tukasema tuweze unda nazo kamba ama vitu za kuweka vifunguo. Hivyo tulianzia sasa kuunda na tunakuwa wengi, sio mtu mmoja ama wawili, tunakuwa wengi. Corona ikakuja. Sasa tungekuwa na kitu kingine ya kufanya. Tunasoma masaa kidogo, tunatoka nje, tunacheza. Tukimaliza kucheza unakosa kitu kingine ya kufanya. Sasa mimi nikafikiria hizi machupa vile tunaweza zitumia kuzifanyia vitu. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nakuru, ritwa riakwa ni Wang'ombe wa Maina. Riboti yo thunduri wa ciana cia thukuru niyo gukorwo gitutwara thiini wa ihinda ringi ria kuhuruka ondiri gikitie ndirakorwo gicokereria ihinda ritari kunene na tugucoka na iharo-ini.